Nĩerĩga kũgĩa na mũtino wa barabara, koguo twĩ kũrĩa Mũthĩga Indi, twagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa Cathedral kwa Gatũndũ, no tũgũthiĩ kũrĩa Mũthĩga Indi mathaa mau mangĩ, koguo no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ a kũrĩa Gatũndũ. Na wathiĩ tũme ndũmĩrĩri icio cia macakaya na ndĩguo mathiko nĩ ma mũthenya wa ma Jumatatũ. Mũthenya wa Jumatatũ no tũgakorwo kũu, na ngeithie andũ a kũrĩa Kairi-inĩ, andũ a nyina wa Njeri kũu ũguo, na arĩa arata angĩ akwa wa kũrĩa Gatũndũ nĩ mekũndũmĩte ngeithi ciaku, koguo amũkĩra ngeithi cia nyina wa Njeri kuma kũrĩa Kairi-inĩ. Asante, karibu sana. Very good. Haya, na rĩu nĩ tũgĩcoka kũrĩa mwena wa Kĩrũgoya kana Kĩrĩnyaga yothe, tũcemanie na Njeri wa Maina. Njeri wa Maina, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ĩĩ. Ah, na ona ni no nyende kuoya kamweke gaka njokerie wa mbere Royal Media Services ngatho nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaugire nĩ ndĩrenda gwĩtia gĩtĩ Kĩrĩnyaga, kũndũ kũrĩa ndokire, ndaheirwo platform mbere nĩ Royal Media Services na ngĩtuĩka wa kwĩra andũ a Kĩrĩnyaga nĩ ndĩramahoya gĩtĩ, na ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩka gĩtĩo kĩnene na kũhe gĩtĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia, ta mũirĩtu mũnini, na magetĩkĩra na makanjiũkia na nginya makĩhe kura nyingĩ mũno. Ndathurirwo na kura 175,000, koguo ngwĩciria that was a record. Na nginya o ũrĩa my colleague Gigi auga, ndĩmacokerie ngatho nĩ kũnyitĩra William Samoei Ruto. Kĩrĩnyaga nĩkuo kũrarĩ bedroom ya campaign cia Azimio. Nĩkuo tũrahetwo nginya deputy president wa Azimio, koguo andũ a Kĩrĩnyaga nĩ maronanirie wendo mũnene na marerutĩra. Ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere Ngai amarathime. Nĩguo we. Haya, rĩu tene na ngwambĩrĩria nawe, madam woman rep elect wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Tene kũratuĩkaga andũ ethĩ maranegena makaiga matiheagwo mĩeke ya ũtongoria, rĩu nĩ mwakĩheo, so what next? Ngwĩciria mbeũ njĩthĩ thaa ici nĩ ũndũ nĩtũgũkorwo twĩ in the 13th parliament, maũndũ ma mbere marĩa tũgwĩka, ngwĩciria nĩ gũfocus ciria iria ciĩho thaa ici. Kwĩna kĩndũ twĩtaga technical na kwĩna kĩndũ twĩtaga practical na gĩthũngũ, koguo ithuĩ thaa ici tũkwenda reviews getha watho ũrĩa wĩho, okorwo tũrenda gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, okorwo nĩ kaũndũ practical, nĩ ũndũ thaa ici maica marenda practical solutions. Mundu arenda kumenya atiriri arateithĩka atĩa, okorwo nĩ maũndũ ma kwaga mawĩra, ĩ solution iria tũraheana thaa ici rĩ nĩ irĩkũ? Koguo ngwĩciria collectively maũndũ macio nĩmo bunge ya 13 tũgũkorwo tũkĩrũĩra ta mbeũ njĩthĩ. Mũrũ witũ Kagombe, nĩ njũĩ nĩ ũrathirĩrũkire kũrĩa Gatũndũ South na makĩria no mũratongora, no mũrathiĩ rĩmwe nginya na arĩa mararuga ũrĩa ũrarũgamĩrĩra gĩturwa kĩa president, president mũthure William Ruto, koguo nĩ mũrathire kũndũ kũingĩ na mũracemania na mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ ta inyuĩ rĩ, nĩkĩ mũronire, mathĩna marĩa mũronire rĩ, na mũra target kũmahũranĩra kana gũcindana namo na njĩra ĩhana atĩa, mathĩna mau mũronire ma andũ ethĩ? Thĩna ũrĩa kuo mũnene kũrĩa nĩ wĩra, tondũ he kĩndũ tũta wĩra he me icunjĩ nyingĩ cia unemployment. Kwĩ mũndũ ũtarĩ wĩra ona hanini, kwĩ mũndũ wĩna wĩra no ndũmwengejaga mũthenya mũgima, na kwĩ mũndũ wĩna wĩra no wĩra ũcio ndũmũrĩhaga mbeca njiganu. All those maũndũ mau mothe matatũ mekuo. Kwĩna andũ matarĩ na wĩra ona hanini, kwĩ mũndũ wĩna wĩra no ndarĩ na gwa no ndũramũigana irio cia mũthenya, kwĩ mũndũ ũratinda akĩruta wĩra the whole day, mũthenya mũgima kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na akaremwo kũgĩa irio cia kũmũtungata mũthenya ũcio kana cia kũhe ciana. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena disconnect kana hena ũtiganu wa mbeca iria mũndũ araruta wĩra, tondũ wagĩrĩirwo gũthiĩ mũgũnda ũtinde ũkĩruta wĩra ũcoke wage kũrĩa hwaĩ-inĩ. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, thogora wa mũtũrĩre rĩ, kĩrĩa twĩtaga cost of living, na level ya earning kana harĩa ũboco witũ rĩ itirahutania. Ũcio nĩ watho. Koguo niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kwamba gũthiĩ gũthondeka nĩ watho wa gũcokia mawĩra na gũkũ bũrũri, tondũ ta rĩu na nĩ njugaga kaingĩ, indo citũ tũciendagia ci raw product kana ci itarĩ thondeke. Angorwo nĩ kahũa, tũkendagia kembũni, gagathiĩ gagathondekwo nĩ andũ gagatuĩka kahũa karĩa wonaga gekĩrwo ũguo na gĩciko, tũgoka tũkagũra mbeca nyingĩ mũno, value addition. Koguo kĩndũ kĩa mbere biũ nĩ gũthondeka watho wa value addition. Nĩ twanjĩrĩirie maũndũ mau already kũrĩa macani-inĩ, tũgathondeka watho wa kuga cai rĩu kuma next year ndũrĩendagio na nĩ cai wendagio na gĩkũnia gĩa kilo 70. Tukiuga macani matirendagio ũguo, marendagio in small value added stock keeping units, tũnyamũ tũnini, nĩgetha mbeca icio cigacoka na gũkũ, tondũ macani mau mathiaga magathondekerwo Dubai na kũndũ kũrĩa kũngĩ, magacoka gũkũ me macani mabrandĩtwo ũndũ ũngĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, kĩndũ kĩrĩa tũreta value addition. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhe watho ũrĩa ũgũtũma onjorithia moke gũkũ bũrũri maige iganda, tondũ ũrĩa gũthiĩte thaa ici rĩ, Kwĩna andũ aingĩ nginya gũkũ bũrũri witũ maronjorithio Uganda na Tanzania na kũrĩa kũngĩ, tondũ kuo thitima ci raithi, nĩkuo gũtarĩ magoti impunity, punitive kũrĩ mũhũri wa biacara, na nĩkuo thirikari ta rĩu ũngĩrora licenses, ũgĩthiĩ kũhingũra biacara yaku, ũngĩthiĩ kũhingũra biacara ya kwendagia maĩ harĩa Gatũndũ kana Kĩganjo, wagĩrĩirwo gũkorwo na marũa 9, atĩ nginya marũa ma mwaki ma kĩ. Tũkauga atĩrĩrĩ, no nginya twambe tũnyitanĩre na county government, tondũ nĩcio ciraheana marũa maya, ciambe ikorwo na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga one single permit, ũkaheo permit ĩmwe, tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ nginya gwetha marũa mau. Onjorithia we nĩ ũĩ kwĩna andũ nginya mokĩte gũkũ, gũgatuĩka kwĩna kambuni ya Samsung ĩrenda gũka kũhingũra kĩganda, no maikara mwaka ũmwe makaigua matirĩ, mwaka mũgima matirĩ mona marũa. Ira tũrarĩ kũrugũria thirikari ya Kiambu na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Matangi, na arauga ũrĩa onire investors including mũndũ ũyũ wa Bidco akĩhingũra kĩganda kũrĩa gwitũ Kiambu, he hĩndĩ agĩirwo akĩgiywo mĩaka ĩyo 5 atarĩ ahota kũhingũra kĩganda gĩake. Mĩaka ĩyo 5 he anake matũire kahiga igũrũ metereire kĩganda kĩu kĩhingũrwo marute wĩra kũu. Maũndũ macio nĩmo tũrenda kwamba kweheria, tũrehe mawatho ma kũhũthia mwonjorithia kũrehe biacara yake gũkũ na kũruta biacara yake gũkũ. Na niĩ nĩ ngũrehe watho wa incentive ya igoti, tondũ maũndũ marĩa mothe wonaga thirikari ĩgĩka, ũndũ ũrĩa mũnene biũ thirikari ĩkaga, watho ũrĩa mũnene mũno thirikari ĩthondekaga nĩ watho ũrĩa tũthondekaga mweri wa 6, ĩrĩa twĩtaga finance bill, nĩ ĩcokaga ĩgatuĩka finance act ya mwaka ũcio. Ĩyo nĩyo maũndũ marĩa budget. Ngũtinia hanini, maũndũ marĩa mũrenda gwĩka, kana already budget nĩ yahĩtũkirio, na yahĩtũkirio nĩ inyuĩ mũkũmĩhũthĩra mwaka mũgima, hatirĩ andũ input yanyu ĩrokĩra, no gĩthiĩ na mbere he ũndũ kugaga. Policy budget rĩ is a continuous process. Ũmũthĩ thaa ici he mũndũ wokĩra aroka wabici gũthiĩ gũthondeka budget ya mwaka ũgũka. It's a continuous process, na harĩa na wega wa thirikari ndĩrũgamaga, tũthiaga tũthiĩte na mbere. Koguo rĩ, na fiscal policy kana policy kana watho ũrĩa ũramataga igoti rĩ, ũrĩa ũramataga ũrĩa thirikari ĩkũhũthĩra mbeca ciayo rĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo Appropriation Act, nĩ ũndũ ũthiaga na mbere o mwaka, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya mũthenya. Mweri wa 6 no gũthoma tũthomaga rĩu, tũgũthoma nginyagia na hau maũndũ marĩa tũrekĩte na marĩa tũbangĩte gwĩka mwaka ũyũ ũngĩ, but it's a continuous process. Koguo ithuĩ wĩra witũ nĩ kwanjĩrĩria twaingĩra mbunge kiumia gĩgũka, nĩ gũthiĩ gũthondeka mawatho na kwanjia gũthondeka policy framework iria igũtũma already, tondũ rĩu mbunge nĩ tũkũhota kũheana direction, tũkamera rĩu inyuĩ mwĩ kũrĩa treasury rĩ, mũgĩthondeka mawatho marĩa mothe mũgũthondeka rĩ, mũkorwo mũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũgoka kuonjorithia mbeca ciake kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. Haya, reke njuke kwĩ Madam Jerry. Madam Jerry, ndĩ background yaku nĩ watho, na nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũraigua. Nĩ ndaiguire nginya ta rĩu ambunge nĩ maratunyirwo NGCDF, na kwĩragwo ũngĩona cha mwenzako kikinyolewa chako tia maji. Kwĩna likelihood hihi watho ũcio ũextendwo nginya kũrĩ women rep? Nĩ mũreciria ũndũ ta ũcio rĩngĩ, ngabu ũkorwo gũtuĩka na mbeca cia ngabu? Ngwĩciria nyambe njuge wa mbere, igoti rĩrĩa rĩnene rĩa Kenya, na nĩrĩo Supreme Court, watho kana act ĩrĩa ya deemirwo unconstitutional nĩ act ya 2013, na kwĩna act ya 2015 na nĩyo NGCDF, na act ĩyo thaa ici ĩ in force, onokorwo kwĩna cira igoti-inĩ, na nokorwo nĩ ũgũgĩthiĩ nginya ũkinye Supreme Court. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mũmbunge ũngĩmũcuna mbeca cia kũrutĩra andũ wĩra, bata wake harĩ Wanjikũ nĩ ũkwaga, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiũrũrũkaga nginya gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩakwa, ngwĩciria andũ matirĩ maragĩa na ũguũkĩru wa kũmenya atĩrĩrĩ, mbeca iria ciheagwo kana kĩgĩna kĩa woman rep rĩ, nĩ mbeca cigana. Koguo nĩ ũgũkora kũrĩa ground andũ nĩ mara expect service delivery, na mara expect mũndũ ena urgent needs, nĩ arakwĩra mwana ndarĩ na School ndarĩ fees. Na school fees, nĩ arakwĩra ena bill ya thibitarĩ, nĩ arakwĩra matirĩ na maĩ ma kũnyua. Koguo project icio rĩ, before ci implementwo nĩ national government rĩ, nona mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie Wanjikũ nĩ mũmbunge. Koguo niĩ nĩ ndĩraigua hena bata wa mũmbunge gũkorwo na mbeca cia kũhota akĩruta wĩra, na nginya mbere-inĩ nĩ njugĩte atĩ ona kĩgĩna gĩkĩ gitũ kĩa woman rep, twathiĩ parliament nĩ ngũcukuma bill getha kĩongererwo, getha tũhote kũrutĩra andũ aitũ wĩra, nĩ ũndũ matũthuraga getha tũthiĩ tũ legislate, oversight na representation. Na ũngĩaga kũrutĩra mũndũ wĩra, the representation ĩrĩa araigua kũrĩ weũ kana ĩrĩa arona nĩ direct, ti atĩ kũmwĩra kũrĩa ndathiĩ mbunge ihena watho ndĩrathondekire. Arakũria ũgũka ũroka gwĩka nakĩ? Atĩa? Ũroka nakĩ? Nĩkĩ ũrahe mwana nĩ arenda gũcoka cukuru? Nĩkĩ ũrahe bill ya thibitarĩ nĩ ĩrenda kũrĩhwo? Nĩkĩ ũngĩndeithia nakĩo? Maĩ nĩ tũrenda tũnyue, barabara nĩwona. Koguo maũndũ ta macio, koguo niĩ ndĩretĩkia NGCDF. No nginya ĩkorwo ho getha mũmbunge ahote kũruta wĩra. He kindu kingi wakamwira ndĩrenda kwamba kuma kũrĩ we nĩgetha twambe tũrore nginya rũgendo rwaku rwa nginya ũgĩgakinya hau ũrakinyire. Rũgendo rũrũ rwaku rũrahanaga atĩa? Tondũ ti kaingĩ kũroneka ta ũracindire andũ mararĩ na hinya mũingĩ mũno, kana andũ maronekaga mena hinya, na makĩria nginya harĩa ha nomination. Ngwĩciria nĩ ndambĩrĩirie ndaugire nĩ ndĩretia gĩtĩ mwaka mũthiru. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaugire, ndamenyaga challenge nene nĩ finances, nĩ ũndũ tũkĩaria ma ciaca cia Kenya nĩ ihũthĩraga mbeca. Onokorwo ndũrathiĩ ũkĩheaga andũ mbeca, nĩ ũgũkorwo na team ground, nĩ ũgũkorwo na ngari cirathiũrũrũka, nĩ ũgũkorwo ũgĩ print merchandise. Koguo nginya he mbeũ njĩthĩ, thĩna ũrĩa ũkoragwo mũnene wa gwĩtia itĩ nĩ ũkarora financial challenges na ũkarora situation yaku. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaugire ndĩretia gĩtĩ, nĩ ndarorire kĩama kĩrĩa ndĩngĩingĩra na ngĩona kĩama kĩa UDA kĩrendia bottom up economic model ĩrĩa ĩrenda gũteithĩrĩria Wanjiku kuma haha thĩ, getha to close gap ĩrĩa ĩkoretwo ho between the rich and the poor, na nginya mathĩna marĩa tũkoretwo namo ma unemployment, na nginya kũruta barriers cia trade ta iria Kagombe atarĩria, icio cia licenses and all that. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire kĩama kĩa UDA, nĩ twacindanaga na andũ marĩ na igweta. Ũmwe arĩ former county assembly speaker, ũngĩ arĩ the lady ũrĩa wa security, Jane Mugo. Koguo acio nĩ andũ marĩ na mbeca na igweta na andũ makũrĩire gĩciaca-inĩ. Na kwarĩ challenge nene ngũthiĩ kwarĩria andũ ma Kĩrĩnyaga, no ngĩmataria ngĩmera niĩ ndĩrarehe fresh ideas, niĩ ndĩ mũirĩtu mũthomu na ndĩramũhoya gĩtĩ ngathiĩ ngamũtungatĩre. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndamarĩirie, na ngwĩciria communication yakwa nĩ yamakinyĩire na makĩigua mena hope atĩ no ndehe change ĩrĩa marenda Kĩrĩnyaga. Na tũgĩtuĩka wa kũiyũkia ticket ya UDA. Na even after that kũrarĩ na challenge, nĩ ũndũ nĩ ndĩrarĩ na very strong candidate wa Jubilee, na marakoragwo magĩbandwo. Koguo niĩ bado ndĩrarĩ consistently na challenges, no kĩama na nginya the entire UDA fraternity ya Kirinyaga, na ndĩmacokerie ngatho, Senator Kamau Murango na MCA Mathengo wa Baragwe, nĩ marandeithagĩria kũhe platforms. Koguo mbeũ njĩthĩ no mahote, no nĩ marenda platforms, at least kũnyitĩrĩrwo hanini. Ndirauga atĩ all the time nĩguo ndĩrokĩragio ngasukumwo thĩ thiĩ wĩtie gĩtĩ kana ngateithĩrĩrio maũndũ-inĩ mothe, no intentional support ĩrĩa ĩrendekana kwĩ andũ arĩa makũrĩire gĩciaca-inĩ, no yo mbeũ njĩthĩ marenda getha mahote gũkiũkia kuoya gĩtĩ. Nĩ ngũka rĩngĩ kũrĩ we nĩgetha ũtwĩre, tondũ rĩu nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ andũ maraũiyũkagia atĩa? Nĩ ũrathiaga ũkerwo kaba ũngĩrĩ ũna, kaba ũngĩrĩ ũna. No reke nyambe njũke kũrĩ we Kagombe. Andũ ethĩ thaa ici mũrĩ aingĩ mũno mbunge-inĩ ya bũrũri, andũ aingĩ ethĩ mũno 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 mũno, na ndĩreciria mathĩna marĩa me gwaku Gatũndũ kana Kiambu County no mo ũngĩcoka ũrore me kũndũ guothe, tiga hihi rĩngĩ no ũtiganu mũnini. Sorry, itanamba gũka hau rĩ, nĩ ngwenda kwamba gũcokera kaũndũ kerwo nĩ Gaceri kegiĩ NGCDF. Nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũrĩ na watho ũrĩa tũngĩwenda, na tugaga he ũrĩa tũngĩenda bũrũri ũkorwo, no he ũrĩa bũrũri ũhana thaa ici. Wa mbere, ũrĩa tũngĩenda rĩ, tũngĩenda ithenya rĩa CDF rĩ, gũkorwo atĩ ministry ya gĩthomo rĩ nĩ ĩramenya mathĩna ma aikari na aciari, na koguo nĩ ĩrathiĩ ĩgamacokeria, ĩgakorwo gĩthomo gĩgĩkĩrĩte ũndũ kĩrabundwo nĩ mũndũ wothe. Kau nĩko that would be the best scenario, the ideal scenario. Ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo. Kwagĩrĩirwo gũkorwo Kenya Roads Board na honge ciayo cia barabara igĩthiĩ kũrĩa ikamenya atĩ na harĩa Gataragunyi hatirĩ na bara, ĩgekĩra, kana ĩkamenya Gatĩiyũ Road hatirĩ bara, magathiĩ magekĩra. Nĩ wanyita? Nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenyeka hana hatirĩ na ũgitĩri mwega, koguo nĩ tũgwaka police station, rũhonge rwa ũgitĩri naruo rũgoka rũgeka atĩa. But ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo. No thaa ici ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ta rĩu handege kwĩna insecurity, kwĩ mũtumia wĩrĩga wĩrĩga kũragwo iyo na mũndũ ũngĩ, guard wa thukuru wĩrĩga kũragwo kahinda gathiangu, no thirikari na honge iria ciagĩrĩire rĩ, ũhoro ũcio itirĩ naguo. Koguo thaa ici mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie mwananchi biũ nĩ mũmbunge. Na ira nĩguo tũraugaga, ũngĩenda kũmenya ũhoro wa CDF, thiĩ ũrie Wanjikũ kũrĩa kĩanda, ũmũrie kana angĩenda CDF ĩrutwo kana ĩkwo atĩa. Na tũkauga atĩrĩrĩ, honge ici ciothe ithatũ cia thirikari, rũhonge rwa gũthondeka watho nĩruo bunge, rũhonge rwa kũrora gũthũrima watho na gũcirithia nĩruo igoti, judiciary, na executive, wĩra wao ithuothe, ona ngorwo twĩna separation of powers, wĩra wao nĩ ũcio wa gũtungatĩra Wanjikũ, mũikia wa kura akorwo e mũtungatĩra na njĩra ciothe. And therefore no twarie gĩthũngũ kĩingĩ mũno, no no nginya ũrie Wanjikũ arenda atĩa. Mũndũ wa igoti-inĩ, njanji wa igoti-inĩ, rĩrĩa erĩga gũkorwo na nĩ ũĩ njanji ũrĩa makoragwo maikarĩte na watho wao nĩ atĩ makoragwo mateku tũngĩkara njanji atekũ interact na mũndũ na andũ as much as possible, nĩgetha ahote gũkorwo agĩtua cira na kĩhoto na gĩtĩo. Ĩtiguo na waragania. Koguo mũndũ ũcio ũngĩthiĩ kũrĩa macinani, niĩ ngĩthiĩ kwaria na andũ 1,000, arĩtie na andũ erĩ. Koguo niĩ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, andũ a kũrĩa rĩ marenda kĩ, andũ a kũrĩa Kamunyũ rĩ thĩna wao nĩ kĩ. Koguo rĩ, it is good kũrekereria mũmbunge, tondũ nĩwe ũtindanagia na andũ kũrĩa. Gũtirĩ mũndũ ũkahũrĩra njanji amwĩre ena bill ya thibitarĩ, no nginya ahũrĩre mũmbunge wake. Ũmũthĩ no ngwĩre thimũ iria cihũrĩtwo gũkũ, ũkaigua ũgathiĩ wabici ũkerwo. So CDF rĩ, ona ti ambunge mena bata mũno nayo, nĩ kũmenya wĩra ũrĩa ĩrutaga kũrĩa kũrĩ aikia kura. Na Ũcio nĩ ũndũ ndiramaka wa tondũ mbere. ndĩrona mũndũ wothe, nginya mũndũ mwananchi wa kawaida, arathita thirikari kũrĩ we wĩ mũmbunge, we nĩwe Yes. mũthure. We nĩwe, no nĩwe arera rĩu, tondũ nĩaramenya atĩ thirikari ĩno nĩyatũhinyĩrĩria. Koguo rĩ, na mũmbunge nĩwe point of contact ya mwananchi na thirikari, tondũ andũ aya angĩ othe rĩ, wathiĩ kwĩ mũthigari mũkorwo mũgĩtigĩrana, wathiĩ gwĩ cibũ nĩ wa thirikari, nĩ wa mũmbunge nowe mũndũ ũrĩa ũkoragwo ena thirikari na nĩ friendly, no ũmũhũrĩre thimũ, no ũcuhe nake. Aya angĩ ndũngĩcuha nao, tondũ ũngĩthiĩ gũcuha nao CPD nĩ egũkũratha kana akuohe. Nĩ egũkuoha. Cibũ rĩ, nĩ egũkũima kĩbandĩ kana motungata marĩa mangĩ, and that is the fact. Jaji mũcemanagia na jaji agĩkuoha. So you see, mũmbunge rĩ, no nginya aheo kahinya nĩgetha tũndũ tũu rĩ tũtakinyagĩra mabata marĩa matakinyagĩra kana motungata marĩa matakinyagĩra mũikia wa kura kũrĩa thĩ rĩ, makamũkinyia through mũmbunge. No nĩ ndauga na heana mũkana ũcio atĩ bũrũri ũgĩkinya ihinda rĩngĩ tũngĩenda handũ mũmbunge agathiĩ mbunge athondekage mawatho atekũhutania na kĩ, but we are not yet there. Tũtirĩ tũrakinya itemi rĩu, tondũ thaa ici korwo nĩ tũkinyĩte itemi rĩu rĩ, gũtingĩkorwo na andũ 4,000 marĩte marabatara basarĩ mokĩte magacokia maratathi ma basarĩ. Ndarĩ na mũmbunge warũirwo na njĩra gwagĩkorwo arĩ na 90,000 applications. Simon Keng'ara. Ĩĩ, arĩ na 92 90,000 applications cia basarĩ. Of course andũ acio matiroka ku apply basarĩ nĩ gwĩkenia, nĩ tondũ matirĩ na ũhoti wa kũrĩha kĩ. Koguo rĩ, nginya rĩrĩa tũgakinya handũ twambe tũthondeke thukuru ciothe ituĩke mwana waku ndagabatara basarĩ rĩ, hau tũtiga niĩ ndigatiga kwaria ũhoro wa NGCDF nginya tũgakinya handũ harĩkũ tũmenye atĩ rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũhotete kũmenya wega na rũkamap, rũkamenya mbeca ciaruo ũrĩa rũkũhũthĩra, rũkamenya gũtirĩ mwana ũtagathiĩ thukuru na gũtirĩ mwana ũgabatara basarĩ. Rĩrĩa tũgakinya handũ atĩ rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũramenya harĩa harabatara gwakwo wabici ya AP post na harĩa harabatara gwakwo wabici ya cibũ na make, hĩndĩ ĩyo nĩngatiga kwaria ũhoro wa NGCDF. Rĩrĩa tũmĩbutĩti tuothe twa Gatũndũ na twa Kiambu na twa bũrũri tũgakwo, nĩngatiga kwaria ũhoro wa Mũtingĩhota NGCDF. Nĩ ngũcoka kũrĩ inyuĩ tũgĩcokera tũndĩra twambe twĩkire, no mũtingĩhota gũthiĩ mbunge mũthondeke rĩu mawatho megũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ kau ka mũbutĩti ũcio nĩ gakwo, ũgitĩri ũcio nĩ wa gacĩrithio, na mũndũ ũkwendaga kũigĩrĩra gabiacara kana kwanjagia kũiga kaũndũ rĩ, nĩ gacenjio. Nĩ tũkoraga atĩ mawatho marĩa mũratwara mbunge nĩ marĩa main consistent na kĩrĩa kĩrendekana kũrĩa ground. Nĩ tũgũthondeka, no ũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ matĩkaga time. Ũngĩmenya ta rĩu rĩrĩa gĩtĩ kĩa women rep gĩathondekirwo rĩ, kĩarĩ affirmative action na nĩ kĩahetwo timelines, tondũ tweciragia atĩrĩ, kuma katiba ĩno yaikara rĩ, twamenyeria kũheaga ambunge a 47 kanya magoka mbunge rĩ, with time gwĩkinya mĩaka 25 kana mĩaka 30 rĩ, nĩ magakorwo rĩu hakinyĩte kĩeherio nĩ watho. Rĩu mũndũ atumia makahota gũkorwo nĩ maraigana na kĩ mbunge. He kĩndũ gĩtagwo affirmative action. Ona thaa ici NGCDF no it should be seen kana yagĩrĩirwo kuonekana ĩ affirmative action. Twetereire kũ gap kũihũria ithenya rĩrĩ wamwĩra thirikari na honge ici. Ũmenye honge ici cia thirikari onacio no nini, kĩndũ ta Kenya Roads Board ndĩrĩ ĩrakinya mĩaka 10, koguo nginya mũtaratara wa kũruta wĩra ndũrĩ ũreka atĩa ũragacĩra wega. Angorwo nĩ ministry ya gĩthomo ũrĩa ĩconstitutĩtwo thaa ici rĩ, ndĩrĩ ĩragacĩra, tondũ ciothe igoti nĩ hĩndĩ, I mean, katiba ĩno njerũ nĩ hĩndĩ ĩrokire ĩrabanga mĩbango ĩyo. Mĩaka 10 thĩinĩ wa bũrũri nĩ mĩnini mũno ya gũbanga na gũbangũra maũndũ. Thank you mũno. Donata, hĩndĩ ũkwendaga kana twambe tũikĩrie Ĩĩ, twambe ehe, okay. Ngwendaga kuongerera. Ngwĩciria hena kĩndũ tũkoragwo na thĩna mũnene wakĩo, na nĩ tofauti ya implementation na mawatho marĩa meho. Watho no ũkorwo ho na no ũthondekwo mbunge, no implementation ya watho ũcio rĩ, ĩngĩgakinyanĩra rĩ, nĩ rĩ, na process na procedures rĩ, nĩ cigũbuatwo. Koguo twĩna discrepancies na nĩ nene mũno. Koguo ona tũngĩthondeka mawatho thaa ici tuge atĩ okorwo nĩ handũ ũrenda basarĩ ĩkinyage direct, tiguo? Kana gũgakorwo gũtirĩ na basarĩ, ciana cirathoma free. Those inconsistencies no nginya tukorwo na infrastructure na thaa ici tutire nayo. Na inyuĩ mũngĩhota kũmĩthondeka nĩkĩo mũrathiĩ mbunge. Yes. Asante sana. Twina mũndũ ũgwĩtwo Jerry Maina. Jerry Maina nĩ woman rep mũthure wa county ya Kirinyaga, na twina Gigi Kagombe nĩ mũmbunge mũthure wa kũrĩa Gatundu South. Na tũrarĩria ũhoro wa itemi rĩa mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩno maraingĩra mbunge-inĩ ya 13 ya bũrũri. Kĩũria gĩaku kana woni waku nĩ tũrawamũkĩra. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2 2 4 8 8. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rwa Survivor rũtuĩke rũgambi kana skiza thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 811 star 415 hash na ũririkane gũkũ nĩ Inooro, mũciĩ wa aini othe. Mbere gwikara na ithuĩ ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wa itemi rĩa andũ ethĩ thĩinĩ wa ũthondeki wa mawatho, na makĩria nĩ ũhoro wa kũrĩa mbunge. Mũthenya wa ira na ũmũthĩ nĩguo kũrekwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ orientation, kana ambunge arĩa marathurirwo gũthiĩ mamenyere mĩtaratara ya mbunge, ũrĩa mbunge ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra. Na aya ndĩ nao mũthenya wa thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ ira nĩ mararĩ kũrĩa mbunge nĩ ũndũ wa orientation, na nĩ mũgũtwĩra tondũ twĩna mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mbunge-inĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marekagwo mũthenya wa ira wathiĩ kũrĩa, nĩkĩ kĩrekagwo? Mũthenya wa ira ũrarĩ ta gũcerio mbunge. Niĩ ndĩ first time MP, koguo nĩ ta ũrĩa ũthiaga thukuru njerũ, ũkonio ĩno nĩyo gate, haha nĩho andũ mathiaga parade, ũũ nĩguo andũ okorwo kũu andũ nĩ mahũraga tharuti, ũguo nĩguo mahũraga tharuti. Koguo tũrathire tũra welcome, maroya biodata itũ na maroya mbica citũ nĩ ũndũ wa facilitation ya online kana virtual voting rĩmwe, okorwo no korwo nĩ ũtũmĩtwo nja ya kũraya getha uhote at least go participate in the process. Alafu tũracerio parliament, ũrerwo harĩa nĩho speaker aikaraga wa assembly, ũũ nĩguo wĩkaga ũngĩkora speaker akĩaria, you have to bow. Alafu haha nĩho majority maikaraga, minority maikaraga, aya ndũngiuma, yani mĩtaratara security, ũũ nĩguo security check up ĩkoragwo. Koguo ĩrarĩ tu kuonio tũrĩa ũthiaga thukuru njerũ, ũkonio around the way. What was the first experience, first hand experience rĩa mbere waingĩra mbunge? Tondũ kaingĩ twathiaga rĩngĩ twĩ ciana kana twĩ thukuru tũrĩa mũndũ athiaga ĩtatua. How was the first experience? First experience yakwa ĩrarĩ overwhelming, nĩ ũndũ niĩ kĩrĩa thabarĩ ĩyo yothe ya nginya harĩa ndĩrakinyire ndĩratuĩka ndĩrathurirwo ta mũrũgamĩrĩri wa atumia Kirinyaga ĩrarĩ nene nĩ ĩrarĩ nditũ, nĩ ũndũ hĩndĩ ya nominations my dad nĩ agĩire accident na akĩambata, koguo even the emotional strain, koguo maũndũ macio mararĩ ta overwhelming hanini kũrĩ niũ, na nĩ ndĩraiguire ndĩkĩte, na ngacokeria andũ a Kirinyaga ngatho nĩ kũhe chance ĩyo ya kũthiĩ kũma represent. Haya, Gigi. Yes, sir. How was it? Wathiĩ ũreire atĩa waingĩra kuo? We kũndũ kũu rĩ, ndũĩ nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa ũhana. Ũndũ ũyũ ndĩ wakiri nĩ arenda gũkũthondekerera. Aca mũnene. Kũrĩa kũrarĩ kĩũndũ kĩega mũno. Tondũ rĩu ndĩrambire ndĩrakora ndũĩ andũ arĩa monaga kũrĩa mena nguo cia ngirini metagwo sergeant at arms, maramba maroka harĩa gĩti-inĩ. Rĩu maroka marahũra tharutia, marauga rĩu mheshimiwa, rĩu maranjĩta marĩtwa manene. We kũrarĩ kĩndũ kĩũndũ we kĩrarĩ Ũtarĩ kĩrarĩ na wona. mwago we. Na ngwĩciria nĩ andũ magĩthomithĩtio wega, tondũ mararĩ na ũhoro wa mararĩ andũ very friendly, mararĩ andũ mena very warm, andũ mena maratwamũkĩrire na njĩra njega mũno, na magagĩkũmenyera, magagĩgũtwara through the processes. Na angĩkorwo ũguo nĩguo, acio nĩ andũ arĩa tũkũrutithania wĩra nao rĩ. Na nĩ wega gũcokeria ngatho andũ a staff a kũrĩa bunge, tondũ nĩ matũthondekeire kĩng'aratua na njĩra njega, nĩgetha ithuĩ tũgĩũka kũrĩa tũroka kũruta wĩra, nĩgetha tũthiĩ tũkarutĩra Wanjikũ wĩra. And I think twĩ tayari rĩu kũrĩa, angĩkorwo ũguo nĩguo wĩra ũrĩa wona matũ twehĩtithio, tũgũkorwo twĩ tayari gũthiĩ kũruta wĩra, tondũ nĩ matũheire, nĩ andũ athomu, maratuonirie mĩtaratara ĩyo yothe. Na ona ũmũthĩ no ĩrathiĩ na mbere, arĩa matanahota gũthiĩ rĩ, nĩ megũthiĩ ũmũthĩ, nĩgetha rĩu makĩrwo o ũguo. Gaceri auga maũndũ mothe ma mĩba rĩu thaa ici rĩ, twĩna Gaceri tũhana andũ matũire mbunge. Tũngĩthiĩ gũthiĩ tũingĩrĩte na kwanjia debate, hatirĩ ũhoro wa kuga atĩ nainai atĩ ũyũ nĩ mũmbunge mwerũ nĩkĩ. Avana weka orientation rĩ, ũkiuma kũu ũkorwo ũhana mũmbunge mũkũrũ. No mawatho ta ũrĩa ũratwara, no uma ũhana mũmbunge mũkũrũ kũu. Haya, na ndĩrakuona haha. Yes. Ela. Ela nĩ niĩ. He maũndũ ngwĩciria Njeri akĩheana hau mena wa Mũratha, ndamuona harĩa. Very good. Ehe. Mutumia ukenaga ciana ikiona thina, koguo na kairitu kangĩikara wega na kahĩĩ kena thĩna, airĩtu aitũ rĩu ona andũ a kũmahikia nĩ maraga, tondũ rĩu arũme arĩa mekuo matikĩrĩ kanyamũ na nĩwe gũkĩgũra na nĩ responsibility. Watho wĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩ gatagatĩ. Haya, icio nĩ mbica cia mũthenya wa ira imwe, na icio ingĩ ciĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe iria irathiĩ na mbere, na andũ marathiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa orientation. Na nĩ mwakĩnjĩra ũrĩa kũrakĩhanaga, mũndũ arathiĩ akaingĩra agakĩ welcome, agatonyio tũ handũ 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 handũ, na ũgakĩũrio nginya korwo nĩ kandi yaku ya kĩrĩa kĩrĩ ĩngĩkorwo ĩkwandĩkwo ũũ. Nji nĩ ariganĩrwo kuga nĩ tũrarũmire kanyamũ. Na mũndũ agakĩũrio kana wĩna andũ nĩ ũndũ wa in case, nĩ ũndũ wa Kana harĩa wĩna insurance people. card, kana wĩna people. Ndikũmũria. No, no. Ndikũmũria tondũ nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩramenyire, no nĩ tũkona. Haya, rĩu rĩ, maũndũ marĩa, mathĩna marĩa maragia andũ ethĩ nĩmo ndĩrenda tũke. Ũkaigua mũndũ mwĩthĩ, aingĩ nĩ maingĩrĩte ũnyui-inĩ wa njohi, angĩ nĩ disoriented, matiraigua tarĩ a bũrũri ũyũ wa Kenya, angĩ matirĩ na mawĩra, angĩ ona nĩ mararigwo karĩ atĩa. Nĩ twambĩrĩrie na gĩkĩ kĩa ũhoro wa andũ ethĩ gũkorwo maraigua ta matarĩ, ta me disfranchised kana matarĩ part ya bũrũri. Ndiũĩ ũndũ ũcio nĩ mathako mũngĩmoya nĩgetha matuĩke na maigue me part ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngwĩciria ndarikana hĩndĩ ĩrĩa IBC mekaga registration ya mbeũ njĩthĩ, kana the new voters, na nĩ ũndũ ithuĩ twakĩwĩtwo the last biodata, koguo ithuĩ tũtiĩkagwo nĩ andũ arĩa noko maraumĩte thukuru. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire station ĩmwe, officials nĩ manjĩrire mbeũ njĩthĩ ona matirona bata wa nginya gũka gũikia kura, nĩ ũndũ maroria atĩrĩrĩ, immediate solution kwĩ mathĩna marĩa menamo thaa ici, niĩ ndagũthura Gaceri, ũgũthiĩ kũnjĩkĩra atĩa? Ndagũthura ĩ, wĩra ũyũ ndĩtarĩ naguo ĩ, nĩ ũkũhe wĩra? Koguo niĩ challenge kwanza ona thaa ici ĩrĩa ndĩnayo nene, no ngwĩre ndĩna around 200 applications cia mbeũ njĩthĩ, na niĩ ona ofici yakwa ya woman rep ona ndirĩ na space ya ku accommodate ke andũ ta acio. Koguo the reason maraigua disoriented nĩ ũndũ mena mathĩna, na marona atĩrĩrĩ, nĩ tũthuraga andũ every 5 years, no andũ acio twamatwara kũrĩa ĩ bunge ĩ, mathĩna maitũ no marathiĩ na kĩ na mbere, na it's a huge disconnect. Na nĩ responsibility ya itũ, ya itũ ithuothe collectively. Na nĩ tũĩ president elect William Samoei Ruto wa kĩama gitũ kĩa UDA nĩ ararĩ na consultation even with the young people, na nginya nĩ twasainire the youth charter. Koguo niĩ nĩ njũĩ thirikari ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria ona ithuĩ tũhote kũ-deliver. Ta twĩre maũndũ mamwe marĩ youth charter-inĩ ĩno. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mwendekithagia na nĩ atĩa mũngĩka atha ũkĩmari ũmaringithanie na atĩ nĩ mwĩna mweke wa gũthiĩ kũmatua kĩwatho? Kwarĩ na maũndũ ma gũcokia kwa the youth ministry, kwarĩ na maũndũ ma kũrora HELB, kwarĩ na maũndũ ma lending rates. Thaa ici twĩna Fuliza. Twina ici ingĩ ciĩtagwo atĩa iria andũ makovithagio mbeca, nĩcio ũkaheo na rate ya nĩmegũcimenya. 18%. Koguo twina maũndũ ta macio na tũrenda twaingĩra mbunge tũhakikice atĩ kwĩna watho nĩ ũndũ lending rates iria ciĩho thaa ici cia kĩrĩa ta Fuliza, cia kina icio ngũra ndirarikana ciĩtagwo atĩa, nĩ very exorbitant to the young people na andũ mbeũ njĩthĩ thaa ici. They need solutions. Koguo mũndũ angĩkorwo ndarĩ na irio, the first thing you will think nĩ gũfuliza nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndũngĩkoma ũtarĩ mũrĩu, tiguo? Na wafuliza rĩ, the lending rate is exorbitant. Koguo tũrenda tũthondeke watho tuhakikishe atĩ okorwo mbeũ njĩthĩ nĩ marakova mbeca, mbeca icio matirakova na kĩ. Also twĩna Hustlers Fund ĩrĩa twaugire 25 billion ĩgũthiĩ to the women and the youth. Koguo nĩ marĩhotaga gũkovithio mbeca ta icio na interest 5% per annum. Na rĩti ta icio tũtionete thirikari ĩrathiĩ directly ikauga, "This is the solution we are giving, a quick fix solution." Nĩ ũndũ ona tũkĩũkaga up na long term solutions, nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka thaa ici. Maũndũ ma mawĩra, unemployment rates nĩ skyrocketed, na niĩ nĩ njugaga thaa ici twĩna in the digital era, we need to expand beyond ũrĩa tweciragia atĩrĩrĩ gacari no ũthire ũthome watho ũtuĩke wakiri, no ũthire ũthome ũtuĩke ndagĩtarĩ, kana ũtuĩke kĩ, kana ũthomere diploma. We need to expand getha economy itũ tũhote gũ tap in into the sector ya digital and what it comes with it. Haya, Kagombe, nĩ waigua maũndũ macio mamwe ta kũrĩa kwanyu Gatũndũ na kwaria na ũru nĩ gwĩkũagwo mũno, nĩ kũnyugagwo njohi ici cia ibango mũno makĩria, njohi nĩ igereire kũu kaunti ya kana Gatũndũ South na Gatũndũ North. Ũgakora nĩ kũranyuo njohi mũno, andũ ethĩ nĩ maranyua njohi mũno na makanyua ndawa cia kũrebia, aingĩ magatinda mũng'etho atĩ nĩ ũrathiaga gwĩka kambĩini ma mama na nĩ thaa 4, ũgakora anake marĩ bara atĩ maimagĩra hau kambĩ gũcaria science atĩ ngwĩka atĩa, nĩkĩ kĩngiuma, nĩkĩ no ngiuma na njĩra he kĩndũ gĩa kũrĩa, nĩ athomire na ndarĩ wĩra. Maũndũ ta macio mũrameciria atĩa nginya kĩwatho rĩu? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, na nĩ ndaugire ũguo mũthenya wa ira kũrĩa Kiambu, niĩ ndingĩaria ũhoro wa njohi itambĩte kwaria ũhoro wa empowerment, tondũ nĩ njugaga mũndũ ũrĩa ndereba wa matatũ ũkĩraga rũcinĩ, mũrũ wa nyina nĩ anyuaga njohi, no ũrĩa ndereba wa matatũ okĩraga thaa 10 akaroka wĩra, ũcio ndanyuaga njohi. Ũrĩa ũtwaraga iria handũ ndĩri okĩraga rũcinĩ akaroka wĩra, ndanyuaga njohi na ndarĩragia nyina, ndarĩragia ithe atĩ nĩ anyuire njohi, na tiwe tũraria ũhoro wake. Mũndũ ũcio ũraria ũhoro wake rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte aingĩhe kũrĩa Gatũndũ na kĩrĩa kĩratũma Gatũndũ gũtuĩke nĩ kũrĩa anyui a njohi rĩ, nĩ tondũ matirĩ na mawĩra. They are not engaged. Andũ acio rĩ, ũngĩma andũ arĩa wona itonga ici wonaga gũkũ igĩthiĩ bara cikorwo citigĩte ingĩ nginya nĩ marĩ irabu nyũmba ciao, makoragwo mena mini bars in their homes, but they don't drink, matinyua tondũ mena ũndũ wa mena kũndũ gwa gũthiĩ na mena ũndũ wa gwĩka. Andũ acio ũraria ũhoro wao, ũngĩthikĩrĩria wega, ũngĩrora gatũrũ ka ũhoro, nĩ ũkũmenya atĩ kũnyua rĩ nĩ symptom, tiguo thĩna, nĩ symptom ya kaũndũ kangĩ, nĩ ndariri ya kaũndũ gakwĩra andũ aya mũndũ ũyũ ũranyua ena kaũndũ kangĩ kena hau thutha, either mũndũ ũcio ena nĩ depressed kana ti engaged, atinda athiũrũrũkĩte ũguo kuwa kĩburera ũguo ũroria atĩ aroria atĩrĩrĩ, no ngiuma na njĩra mũhe kanyamũ ga kũrĩa. So the first thing, no nginya thirikari itũ ĩtige gwĩka kĩndũ gĩtagwo criminalizing enterprise. Tũraikaria na thirikari haha ũrona yanyita andũ a nduthi, ĩranjia kũmanyita othe indiscriminately ĩtekũmenya nĩkĩ we oneka wĩ wa nduthi wĩ mũici. No nginya twambe tũtige nĩgetha rĩrĩ boda boda nĩ enterprise, ĩyo nĩ biacara ya mũndũ, na no nginya ĩtige kũrorwo tarĩ ũkora ũrekwo. Ũngĩthiĩ gũkũ Nairobi, nyambĩrĩria na Nairobi, ũrakora mũndũ aiga mwarĩro wake akahũrwo tarĩ mũici. No embrace these people, find a way as a government, ũcio nĩ wĩra waku, etha njĩra ya gũtuma atĩrĩrĩ andũ aya tondũ magĩũka kwara mwaro haha nĩ tondũ kuonania gũtirĩ thoko rĩ, thondeka thoko kana ũndũ ũcio ũformalize. Na rĩu formalize it kĩo mũrathire mbunge. Nikio tũrathire mbunge, formalize it. Na rĩu rĩ ũmenya kwĩ mbunge itũ na kwĩ mbunge ya matũra ĩrĩa twĩtaga devolved government, county government, no nginya tũnyitanĩre na no nginya thirikari icio cingĩ cierĩ itige kũrũa, tondũ ta rĩu nĩ wathiaga ũgakora na nĩkĩo ta rĩu ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, nĩtũrenda thirikari ĩkorwo ĩ ya mwena ũmwe. Rĩrĩa tũrathiaga tũgĩka campaign, tũkera andũ mũtũhe thirikari mũtũhe Ruto na mũhe thirikari jeshi yake wĩra, ũguo nĩguo tũraminaga nĩgetha ndathiĩ Kiambu rĩ, nĩngũhota gũikara thĩ na gavana tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, andũ aya ũkũbatara mawatho marĩkũ, tũgũteithie na mawatho marĩkũ kĩbũrũri nĩgetha andũ aya me haha ũhote kũmathondekera thoko, kana mĩarĩro ĩno rĩ ũmĩtue formal, ũmĩ formalize nĩgetha nginya ũkahota kuoya igoti kuma kũrĩo mendie mĩarĩro hwaĩ-inĩ atanathiĩ rĩ, matikore naku mako na makorwo me willing, matikona thĩna korwo nĩ ciringi 50 arĩhe na ndakorio nĩ mũndũ, akorwo biacara ĩyo yaruta hau ndarĩ mũndũ ũkũmũria rĩ, it is okay. Ũthiaga gũkũ ũgakora atĩ nduthi itikinyaga kũndũ kũrĩa atĩ ũngĩbatara thaa ici ũkorwo na nduthi ũthiĩ haha Nairobi taũni gatagatĩ. Mũkũnyitwo mũrĩ erĩ, nginya we mũkuo, nginya mũtwarithia wa nduthi, atĩ nĩ mwakinya city center mũtiagĩrĩirwo kũingĩra. But it tells you hena vacuum andũ acio marageria ku address, tondũ korwo public system nĩ njega rĩ, ndũngĩabatara kũingĩra kĩ kũingĩra nduthi, nake mwana ũcio, mwanake ũcio nĩ angĩona handũ hangĩ ha gũthiĩ. So we must first create enterprise ĩkorwo ĩtige gũcriminalize kana ĩtige gũtuĩka tarĩ ũkora andũ mararuta biacara. He biacara nyingĩ mũno irutagwo na nĩ biacara genuine, no andũ acio maikara ũguo mehũgĩte marĩa atathia, ona mũndũ ũcio ndangĩnora tondũ ahana thia atinda ehũgĩte hingo ciothe. So that is the first thing. Na ũndũ wa mbere gũcenjia maũndũ mau rĩ, ta rĩu ũhoro ũcio wa njohi waria ũhoro waguo rĩ, ndĩrakwĩrire ta rĩu nĩ njũĩ mũno he handũ ndigũtinda ngĩgweta, ona andũ acio rĩu nĩ makĩrakarire nĩ gũtinda makĩgweta atĩ korwo nĩ kũnyua o njohi, tondũ ona no ndĩrakĩigua andũ akwa gwĩtuĩka nĩo manyua, no nĩ yathirathirire kidogo, no ndĩgĩthirĩte biũ. Koguo ũndũ wa mbere, ta rĩu nĩ ndĩrarũa mũno thaa ici, ndĩrenda gwĩkĩra enterprise mũnara wa gũthondeka makorobia na kũmapack nĩgetha tũgatwara export, nĩgetha mbeca iria cirakorwo haha cina middlemen rĩ ciambe icoke gwitũ Gatũndũ. Twathondeka mũnara ũcio wa gũthondeka, gũthambia, gũpack na gũsort makorobia rĩ, nĩgetha makauma gũkũ gwitũ na tũkamekĩra refrigeration, makauma me maitũ kũu rĩ, mũtambo ũcio twawĩkĩra akorwo nĩ handũ ta Kĩnyago rĩ, kana handũ ta Mũtomo kana Kĩmũnyũ rĩ, andũ acio nĩ megũtuĩka absorbed into that industry, nĩ marĩkorwo na o mũndũ nĩ, by the way, o mũndũ eyethagĩra hake, akamenya niĩ nĩ gũtua ndĩtuaga makorobia, niĩ ndĩkoragwo na nduthi ngarehe ngakua na irĩti kana ũrĩa tũgũthondeka mĩtaratara. He mũndũ ũrĩkoragwo kũrĩa agĩthambia, he ũngĩ ũrĩkoragwo agĩsort, he ũngĩ ũkuona we nĩ ahotaga gũthiĩ Nairobi, nĩ ndereba ũhotaga gũthiĩ Nairobi, akoya ngari ĩrĩa ĩratwara Nairobi, maũndũ ma mũthemba ũcio. They will all find ũngĩ akauga niĩ nĩ kũrĩma ngũthiĩ kũrĩma. Koguo andũ acio twama engage rĩ, after mĩaka 3 tũkamũria na gũtirĩ hĩndĩ tũgacoka kwaria ũhoro wa njohi, andũ acio mena wĩra mararuta. Okay, koguo njĩra ĩrĩa hũthũ kũringana nawe ona mũgĩthondeka mawatho mbunge nĩ kũ-empower andũ acio nĩgetha mathiĩ Kwamba kũnyua. kũma-empower. Reke twambe tu welcome mũndũ ũngĩ. We nĩ ũrathire orientation na kũhana atĩa? Ngamba ngakena mũno, bwana Gĩthĩnji, nĩ ũndũ wa kũnjĩta show ĩno yaku ya Itua rĩa Kenya. Na ngamba ngacokeria ngatho mũikari wa Ndagurĩti na mũikia kura wa Ndagurĩti ũrĩa ũratũheire kanya kangĩ. Arora wĩra ũrĩa tũrarutire mĩaka 5, aroiga KJ acoke. Ndaiguaga makiuga akĩarie ni tano tano, makoiga ngumi ni mbwikse, rĩu ciatuĩka mbwikse wega. And then I also want to take an opportunity to congratulate generation njerũ ĩraingĩra mbunge. Ngacokeria mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno, tũtũire tũmwĩtaga Deputy MP wa Gatũndũ South constituency. Nĩ ararũire mbara nene mũno na arahotana. Ngamu congratulate mũno. Wakiri turarĩ nake ira ũhoro wa orientation, nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa orientation. Nĩguo nĩ tũrekaga. Kaĩ mũndũ athiaga orientation na angĩkorwo nĩ gũcoka aracoka? Ĩno ona ti orientation actually, nĩ registration na kuoywo irore na biometric na biodata, no arĩa maraingĩra mbunge rĩa mbere nĩ megũkĩheo tua. Atĩ nĩ maronire Ta nginya wakiri arĩa. Nĩ ndĩronire akĩheo tua ya kuonio chamber hihinyaga gaka intervention ĩno, noguo noguo. No mũno makĩria ngwĩciria nĩ gũcokeria mũkenya ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ gĩthurano, akenya mirioni 14 magaikia kura na gũtirarĩ na ngũĩ, na tũtirenda kũgĩe na ngũĩ tondũ itua nĩ rĩronekire rĩtua rĩa mũkenya na aratua wamuzi wake na aroiga no angĩenda amũtongorie, na nĩ tũĩ itũmi iria iratũmaga mũkenya atue itua ũguo aratuire. Mũkenya nĩ aronaga bũrũri harĩa ũkinyĩte. Maũndũ maya mũragweta nĩ makonainie na economy mũno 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 mũno, nĩkĩo amwe aitũ ona tũrahĩka ruo tondũ tũrenda tũcoke mbunge mau tũratigĩtie makoniĩ economy twanjie kũmacira. Ici ndakora ciĩ metha-inĩ cia njohi, nĩ ũraigua ideas ciĩkuo, ta mheshimiwa Gigi nĩ aroiga idea iria angĩkorwo nacio kũhonia itũra rĩake. Globally ĩ tũkĩrora bũrũri wĩ wothe nĩ tũkũrikwaya tũcoke o mbunge ĩyo twĩyũrie taxes iria twĩkĩrĩte njohi-inĩ ihana atĩa, tondũ tũngĩgĩa na tax regime njega no tũhote kũnina njohi njũru, tũpromoti njohi njega ĩrĩa ĩnyuagwo mahinda mega na mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire. Ũngĩrora history itũ ya bũrũri, tene nĩ kwarĩ indo cietagwo beer bars. Beer bars ciakoragwo nginya matũra-inĩ, nginya macagi-inĩ, kũndũ wathiaga ũgakora atĩ kwĩna njohi ona imwe cia kĩmerera ciarugagwo. Gwĩ kũndũ kwarugagwo mũratina, gwĩ kũndũ kwarugagwo busa, gwĩ kũndũ nginya ũngĩthiĩ ta Ugenya kwarugagwo chang'aa, na chang'aa ĩyo ndĩakĩgagia andũ, ndĩaritagia andũ, tondũ yanyuagwo nĩ andũ agima na yanyuagwo mathaa marĩa magĩrĩire, ĩgacoka ĩgakorwo ĩ theru. Tondu magoti matiakinyite handu ati ni marafavor. Ta riu tukiaria magoti ma njohi makoragwo magifavor multinationals, tondu ni kuri indo cietagwo beer lobbies na alcohol lobbies irutaga wira munene muno wa kuhotomia njohi ici cia kimerera niguo mendie ici cia cuba, na ugakora ndagika-inĩ ĩyo ũrĩa ũtangĩ afford ici cia cuba ekoraga mĩtaro-inĩ akĩnyua chang'aa na ici ciĩkagũrwo jet fuel na iria ciĩkĩragwo tondũ nĩ methyl na ethyl ti imwe. Ũgũkora rĩu nĩ mekĩrĩrwo alcohol ĩrĩa ĩtagĩrĩire, more maitho. Ũguo hena wĩra wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ mũciari, hena wĩra wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ mũndũ kĩũmbe, hena wĩra wa mwarimũ na mũhunjia, na nĩ harĩ wĩra wa mũtongoria. Na ta ithuĩ tũracoka mbunge nĩ tũkwenda tũthiĩ twĩyũrie Professor Ndung'u rĩrĩa ararĩ Director General wa CBK nĩ arĩ na recommendations njega mũno cia ũrĩa tũngĩka taxes cia njohi cikinye handũ atĩ nĩ tũgwĩkũrũria an alcohol industry ya njohi theru, ogo nĩ divai, gũkahandagwo grapes, ogo nĩ ta ikamba, grapes icio igasapotwo o ũrĩa mũrĩmi ũngĩ asapotagwo na stipends na inputs ciake na taxes iria ciagĩrĩire, nginya ndagĩka ya mũico wone nĩ twakinyũkia makinya ta marĩa makinyũkĩtio nĩ South Africa, marĩa makinyũkĩtio nĩ Italy. But more shocking, very recently bũrũri wĩtagwo Tanzania, ũmũthĩ tũkĩaria, they have a very robust wine industry ĩna mũrĩmi mũkenu ũrĩa ũranyua ndareyananga nayo tondũ nĩ kĩndũ gĩtheru. Nĩ wega mũno. Tũgũcoka kũrĩa nĩgetha twĩre nginya we ũrarĩ mbunge mĩaka 5 maũndũ marĩa mũrekire ma andũ ethĩ, na gũkorwo atĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩna andũ aingĩ mũno ethĩ, amwe a marika maku na angĩ me thutha waku maraingĩra mbunge, na nĩ makorwo manjĩra hĩndĩ ĩyo taimaho atĩ kaingĩ ũkoraga mawatho marĩa mathondeketwo kũrĩa mbunge matiratwarana na kĩrĩa mwananchi kana mũndũ mwĩthĩ kũrĩa ground arenda. Ngwĩciria nĩguo nyitire ango nĩguo nyitire wanjĩra wakiri. Nĩguo. Ĩĩ, atĩ ũgakora kũrĩa mbunge mawatho marĩa makoretwo magĩthondekwo matikoretwo magĩtwarana na mahitaji ma mũndũ ũcio mwĩthĩ. Ĩĩ. Na ngwĩciria nĩ njarĩrĩirie ũhoro ũcio atĩ mawatho marĩa bunge ĩrathondeka ũrakora matira impact directly na needs, current needs cia mbeũ njĩthĩ, na nginya ũgakora hena discrepancy he mawatho na implementation. Ta rĩu nĩ tũĩ twĩna watho mũno mwega mũno wa AGPO, tiguo 30% yagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ atumia na mbeũ njĩthĩ, no hĩndĩ ya tendering process ũgakora gũtirĩ na oversight authority ĩrarora atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ kwerire nĩ mara impacto, nĩmo marakinyĩrwo nĩ tenda ici kana no arakinyĩrwo nĩcio. Ũgakora hena cartels maroka hiding behind the youth. Nĩ ũndũ ta rĩu mũndũ mũnini ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakũhe tenda ya 1 million, tiguo nĩ ekũneed mbeca cia gũsupply, tiguo nĩ ũndũ a supply no nginya eterere, you know the bureaucracy ĩrĩa ĩho thaa ici thirikari-inĩ, eterere thaa ici tenders, tendering process ona nĩ yarehire thĩna mũno. Ũgakora ũretera nginya 6 months ndũrĩ ũrarĩhwo, no ko mũndũ ũcio oete loan handũ nona. Na nginya before access to loans for young people, ũrathi bengi magagwĩtia security. Mũndũ mũnini thaa ici, the regular youth, ona ndarĩ ona bikes ici aingĩ maratwara timo maraown, nĩ mũndũ agũrĩirwo na loni kana akoya na loni akarĩhaga. Koguo by the time ũramwĩtia security, koguo we have all these issues. Koguo twagĩrĩirwo we harmonize them getha tumenye okorwo nĩ yakpoi nĩ ĩrakinyĩra mbeũ njĩthĩ, they have access to finances. And I remember ona youth fund ĩrĩa yarĩho, before you access those funds, thukũ ici nĩ maretia security and young people don't have that. Koguo nĩ twagĩrĩirwo tuikare thĩ tũrore maũndũ ũndũ in a formula that can work for the young people getha matigatuĩke disoriented. Haya, nĩ ndona he kĩndũ kwandĩkaga, ndona kũrũmĩrĩria ũhoro ũcio tarĩ kĩgerio. Ĩĩ, ũhoro ũcio nĩ ndaũthikĩrĩria mũno tondũ nĩ ũhoro wĩna nĩ ũhoro mũrikĩru mũno. Na ndũĩ economy rĩ ĩdrivagwo mũno mũno nĩ private sector more than public sector. Public sector kana thirikari rĩ ĩthondekaga mĩtaratara na ĩgathondeka infrastructure, what we call the tax infrastructure or what KJ is calling tax regime kana ũramati wa igoti, ũngania wa igoti, ĩ mĩtaratara ĩyo yothe, infrastructure ĩyo ĩgacoka ĩgathondeka infrastructure like physical infrastructure ta barabara na maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha tũkahota kũgeria kũu. No andũ arĩa madrivaga economy, andũ arĩa andĩkani nĩ andũ a private sector. Ũngĩrora out of a population ya working population ya 14 15 million, andũ arĩa maabsorbĩtwo nĩ thirikari ĩ thigari na arimũ na andũ arĩa angĩ civil servants Matikinyĩte mirioni 1, nĩ 100,000. The rest mandĩkagwo nĩ private sector. Koguo rĩ, ũngĩthiĩ wambe ũkinye he kaũndũ twaragia nako na deputy president witũ mũthure, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, nĩ aragia mũno ona gũkũ, nĩ aragia TV, nĩ kauga ũhoro wa pending bills. Thirikari ĩno ĩranĩte pending bills irorete half a trillion. Rĩu pending bills nĩ kuga atĩa? Atĩ we no wathire ũkĩoya mbia ciaku wĩ KJ, ũgĩthiĩ bengi ũkĩoya rũni rwa ciringi mirioni 1, ũgĩthiĩ ũkĩgũra iria, ũgĩtwara NYS rĩkĩnyuo nĩ ciana cia NYS, thirikari ĩkĩgũra, ĩgacoka ĩkaga gũkũrĩa. In fact, ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nginya gũtwara thirikari igoti-inĩ, tondũ korwo nĩ niĩ njũkĩte ngoya mbia ciaku, ngakwĩra ũndehere kĩnarĩ, na njoke njage gũkũrĩha rĩ, mwaka ũgathire, mwaka ũngĩ ũgathira rĩ, njagĩrĩirwo gũtwara igoti-inĩ, tondũ rĩu ũcio nĩ wĩici. Na thirikari nĩ ĩrĩ mĩtaratara ya ũgũri na wendia, na yugaga atĩrĩrĩ, ũkĩheo kĩndũ gĩtagwo thirikari gĩcommit, ĩgĩkũhe nyamũ ĩrĩa ĩtagwo yellow paper, ĩrĩa twĩtaga LPO rĩ, ndĩgĩkũhe namba mbeca icio itarĩ ho. Thirikari ndĩkomitaga kĩndũ ĩtarĩ nakĩo. Koguo mũndũ wa procurement no nginya twambe twethe mawatho ma wa mbere, mũndũ wa procurement ũraiga mbeca cia mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo e personally liable, tondũ ũcio nĩ wĩici. Na mbeca icio ũraigua cioetwo half a trillion, ciohetwo nĩ thirikari cia andũ me private sector, cikohwo mĩaka 5, 10, ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩruta wĩra na gũkũ wa gũ-create mawĩra kũrĩ andũ, tondũ thirikari ndĩgũraga matatũ, thirikari ndĩgũraga boda boda, thirikari ndĩheanaga airtime, thirikari ndĩrĩ ũndũ wĩkaga wa kwandĩka andũ. Thirikari nĩ igoti yoyaga andũ aya. Mbeca icio nyitĩte cinyitĩtwo nĩ thirikari ciagĩrĩirwo gũkorwo ci kũrĩa nja ikĩgũra matatũ nĩgetha ciandĩke andũ, ciagĩrĩirwo gũkorwo ci kũrĩa nja igĩthondeka factories nĩgetha ciandĩke andũ. And therefore we must think about that, all that together. So ũndũ wa mbere, to align na tũnyorothe procurement system ya thirikari. Sa thengio muno. Ndĩrenda gũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo KJ. KJ, nĩ mwaingĩrire mbunge kwarĩ ona andũ ethĩ hĩndĩ ĩyo, mwarĩ ona meciria ta maya mena andũ aya. Nĩkĩ nĩ harehaga thĩna ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mawatho na ũhoro wa mawatho mau gũkinyanĩra nginya makoneka, nginya magĩkĩrwo kĩrore nĩ president? Ka kwĩ mũtaratara wa mawatho ũkorwo wĩ mũritũ atĩa, tondũ na inyuĩ rĩmwe kwĩ mawatho mwarĩ namo kana meciria mwarĩ namo before na matiahotire gũkinyanĩra? Nĩ kĩũria kĩega, and in fact ona kĩrakĩrĩra harĩa wakiri akinyia ndeto, harĩa mũheshimi wa GG onaguo onake achangĩra. Nĩ ũraigua wakiri akĩaria koiga he mawatho mena disconnect nene mũno na ũrĩa magĩrĩirwo gũteithia yuthi. Nake GG onake nĩ arachangĩra akaheana solution ciagĩrĩirwo kũingĩra ho, all which are very good solutions. Na ngoiga ũũ, bunge nĩ ĩtugagĩrwo ĩ collective, no ona tũgĩtugagĩra bunge ĩ yothe nĩ twagĩrĩirwo kũroraga nginya andũ kĩũmbe na ũndũ mekĩte thĩinĩ wa bunge, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga, "You shall know them by their fruits." Kuga atĩ he amwe aitũ hihi tũrarirũkagia bendera ya andũ matarĩ akũrũ thĩinĩ wa bunge, tũkeyũria ithuĩ, we wĩ mũndũ kĩũmbe wĩkĩte atĩa? Sorry. Excuse me. Ta niĩ ihinda rĩrĩ tũrarĩ mbunge, nĩ ndĩramenyaga atĩ ndĩna constituency ĩtagwo Dagoretti South constituency, na no nginya ndĩmĩ represent kũrĩa mbunge. No ngacoka ngeririkania kĩndũ ta creative economy industry ĩ kũrĩa ndoimire na kũrĩa ndarereirwo, no nginya ngorwo ngĩrirũkia bendera ya creative economy. Na creative economy ũngĩrora kaingĩ ũkoraga nĩ yuthi, tondũ nĩo makoragwo me wasanii, nĩo makoragwo me thĩinĩ wa IT, nĩo makoragwo me thĩinĩ wa media and communication. Rĩu ona ndaingĩrire kamĩtĩ ya information, communication and innovation, kamĩtĩ ĩrarutire wĩra nginya tũkĩthiĩ kũhinga. Speaker nĩ ararecognizire ĩmwe ya kamĩtĩ iria irarutire wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo, tondũ nĩ waigua nĩ ithuĩ tũragianaga na gwetha mawatho marĩa mangĩteithia msanii kana mũndũ wĩ thĩinĩ wa creative economy. Nĩ ithuĩ twarehe amendment ya copyright bill ĩrĩa ya 2018, na twacoka ona twamĩcokia riko na twamĩrevise mwaka wa 2022. Nĩ ithuĩ twarehe data protection bill. Nĩ ithuĩ tũrahũgaga mwananchi kumanagia na makali ma ministry ĩrehete huduma bill ĩtahana ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana. Nĩ ithuĩ twarehe the Kenya Privacy and Data Protection Bill na maũndũ maya mothe. Ũguo nĩ kũrĩ ajumbe makoretwo makĩruta wĩra wao. Ũguo aya maroka mbunge marirũkĩtie bendera ya yuthi, no ndĩmaririkanie kaũndũ niĩ ndaririkanirio ndĩ mũndũ mwĩthĩ mũno, tondũ ndakĩingĩrire siasa ici, gĩthurano kĩa mbere ndahotanire ndĩ na mĩaka 20 kĩndũ. He mũndũ wanũgamirie handũ akĩnjĩra, ihinda rĩrĩ wĩ thĩinĩ wa youth movement, wĩhũge mũno ũkĩruta wĩra ũrĩa ũkũruta, tondũ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ youth, igua aririe na gĩthũngũ akiuga, "Youth is like pregnancy. Today you are youth, tomorrow you might not be." Ũguo tara wĩra ũrĩa ũrutĩte ihinda-inĩ rĩaku. Na mathĩna maya maratarwo haha rĩ, mũyuthi onake agĩcayagĩrĩrwo, onake nĩ ecaĩre. Rĩrĩa ithuĩ tũrarĩ youth movement, tũrarĩ andũ focused mũno, tũigire ithuĩ twĩna maũndũ marĩa tũrakinyĩra thĩinĩ wa thirikari. Hingo ĩyo na tũtwarĩ raia ya kawaida, twarĩ o mahacũra, no tũkiuga thirikari ya Kibaki tondũ yathurwo na athuri atheri, gũtiarĩ na yuthi hingo ĩyo, nĩ twoire makinya marĩa twoire kũ make sure yuthi ndĩrĩ na voter apathy, nĩ ma register as voters, nĩ maikia kura, na nĩ ma demand kĩrĩa magĩrĩirwo kũ demand thĩinĩ wa thirikari yao. Nĩ ũkũririkana twarĩ na movement yetagwo Vijana Tugutuke. Vijana Tugutuke yoimĩrire rĩrĩa twa realizire tũtirĩ involved thĩinĩ wa siasa, tũkiumĩra, tũkĩhũthĩra kĩrĩa twarĩ nakĩo, tũkĩregistithia 2.4 million young new voters. Rĩarĩ rĩa mbere rĩrĩa waiguire atĩ yuthi nĩ maingĩha gũkĩra andũ akũrũ thĩinĩ wa register. Twarĩkia hau, tũkĩanjia advocacy, na ithuĩ twendaga maũndũ o matatũ tu. Twendaga tũgĩe na youth fund, twendaga tũgĩe na youth ministry, na nĩ twendaga tũgĩe na National Youth Council. By the time amwe aitũ tũraritaya kuma youth movement twĩna mĩaka 35, we had achieved what we wanted to achieve. Nĩ twagĩire na National Youth Council, ũrĩa ĩramanĩnjwo rĩu nĩ youth ĩrĩa yatumire thutha is another issue. Nĩ twagĩire na youth fund. Arĩa meho rĩu me youth nĩ magĩrĩirwo kũrũĩrĩra youth fund, ũguo ũraigua wakiri akĩmĩrũĩrĩra kuga ĩkinyanĩrie expectation iria yagĩrĩirwo gũkinyia. Nĩ twagĩire na youth ministry. Youth o mũthĩ nĩ yagĩrĩirwo ĩyũrie mara lose youth ministry nĩkĩ, tondũ twĩragwo the price of freedom is eternal vigilance. So kiugo kĩmwe ingiuga to the youth movement nĩ atĩ youth movement nĩ ĩregaga kũ learn from previous dispensations. Ũgakora kwĩna youth ĩretwo Mau Mau, ĩkaruta wĩra mũnene mũno mũno na nginya ĩkarehe wĩyathi wa bũrũri. Mwaki ũcio ũkĩhora, arĩa mekũmoima thutha tũmete nĩo second liberation heroes, arĩa metagwo Young Turks, matiathomire ũrĩa Mau Mau yeka. So they had situations where they were inventing the wheel, magacokera mahĩtia kana magacokera maũndũ mekirwo hau kabere nĩ Mau Mau. Aya second liberation nao metwo Young Turks, nao nĩ megũkũra kũingĩre generation ĩngĩ yokire ya kwanjitĩte rĩu arĩa twakorire youth movement hingo ĩyo twagĩkorire ya Mheshimiwa Cecily Mbarire, Mheshimiwa Kabando wa Kabando, Mheshimiwa Moses Kuria, nĩo twakorire hingo ĩyo. Nao nĩ macokera mahĩtia mekwo nĩ Mau Mau, mekwo nĩ second liberation. Ithuĩ tũgĩũka generation ya Vijana Tugutuke, na ithuĩ tũtirĩ na history, tũtiũĩ ũrĩa youth yekire hingo ya Mau Mau, ya second liberation ĩno twakora, na ithuĩ tũgacokera mahĩtio mau. Rĩu nĩkĩo ndĩraikara haha ona niĩ ngaigua ta ingĩcaya hanini, tondũ ndĩraigua maũndũ marĩa marĩ na Mau Mau, second liberation arĩa twakorire, na nginya ona ithuĩ no mũyuthi ĩroiga ũguo. Nĩ gũkwenda gũkorwo na handũ institutional memory ya wĩra wanarutwo hau kabere ĩngĩkorwo, na nĩguo twageragia rĩrĩa twarĩ kĩama-inĩ gĩetagwo Youth Agenda, tũgĩe na repository ya youth issues, tondũ in the next few years wakiri na GG matigũkorwo me yuthi. O ta ũrĩa rĩu niĩ no njĩtirwo youthful MP, but katiba wise, katiba nĩ ĩnjĩrĩte ndakĩria mĩaka 35 ndirĩ yuthi. Nĩ wega mũno. Tukamba gũikĩria nao tũgĩcokeria, tũkĩyũria nĩkĩ kĩratũma o ũguo tũraigua, tũkaigua mũndũ mwĩthĩ nĩ ararigwo ekũrora nakũ, tondũ angĩkorwo nginya wa nĩ wamatarĩria kana nĩ wamathereria atĩ ona no twĩcirie atĩ solution itũ ĩ mbunge, bado tũrĩ na maũndũ maingĩ tũrabatara gwĩka nginya nja ya mbunge. Yeah, of course. Magũhora gũteithĩrĩria mũndũ mwĩthĩ, na ngwĩciria nĩho tũgũcokeria. Tũgĩcokeria, twambe tũikĩrie ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera ũhoro wa itemi rĩa andũ ethĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na kũrĩa gũkoragwo nyũmba cia icirĩro, tondũ kũrĩa andũ aingĩ mũno ethĩ marathurirwo, nĩ hihi andũ aya nĩ mekũhota kũrehe maũndũ megũteithĩrĩria andũ ethĩ? Icio tũreyũria, na twĩ thĩinĩ wa studio tũguo wakĩra twĩna mũndũ wĩtwo KJ. KJ nĩ mũmbunge wa Dagoretti South. Twĩna Kagombe GG nĩ wa kũrĩa Gatũndũ South, na woman rep mũthure wa kaunti ya kũrĩa Kĩrĩnyaga ũgĩtwo Njeri wa Maina. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na tũrarora ũhoro wa itemi rĩa andũ ethĩ thĩinĩ wa ũtongoria, na makĩria arĩa mathurĩtwo gũthiĩ kũrũgamĩrĩra Koragwo iturwa ciao cia mbunge kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Twĩna mũmbunge mũthure wa kaunti ya Kirinyaga, Jerry wa Maina, na twĩna mũmbunge mũthure wa kũrĩa Gatundu South kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, Gigi Kagombe, na twĩna mũmbunge ũrĩa ũrarĩ ho na aracokio ũgwĩtwo KJ wa kũrĩa Dagoretti South. Na by the way, gũkũ Inoro ĩkoragwo gũkoragwo kwĩ Dagoretti North, koguo Dagoretti South tũgĩikia ihiga rĩkũga kũrĩa Ngando kwa mũthuri ũgwĩtwo KJ. Na karibu sana. Nĩ twakorwo nĩ wakorwo wagwĩta nginya ũrĩa gũkoretwo na kũrĩa tumĩte, no tũkĩũria mũndũ gwĩtwo Jerry, going forward, nĩ ũronire nginya andũ arĩa marokire kũmũthura, ta rĩu inyuĩ mũthurĩtwo kũrĩa mumĩte, ndũrona nginya andũ ethĩ magĩgũthura na ũkarigwo nginya nĩkĩ nginya gũikia kura nĩ marona arĩ ũndũ wĩna hinya? Ngwĩciria nĩ tũkoretwo na disconnect, na nĩ ũrona mbeũ njĩthĩ nĩ maraigua ta matarĩ part of the system, na ũgakora nginya ũkĩmera atĩ gũthiĩ gũikia kura nĩ kũ make decision ya employment opportunity ciaku, nĩ kũ make decision ya healthcare yaku, nĩ kũ make decision ya infrastructure yaku, no ũkona ũndũ ũcio matirawĩiyũkia. Na niĩ no nyende kwarĩria mbeũ njĩthĩ na ndĩmathaithe onao no nginya metũme, nĩ ũndũ tugaga atĩrĩ na Gĩthũngũ, "Do not always ask what the government can do for me, ask what can I do for my government." My government. No nginya they have to be part and parcel of the process. Ta thaa ici nĩ tũrona nginya tũtirĩ na robust youth agenda. Thaa ici tũtirĩ na robust youth ministry, yani kĩrĩa handũ mangĩhota gũbuatithia maũndũ macio ma mbeũ njĩthĩ. Na nginya nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, can young people vote as a block? Mbeũ njĩthĩ no manyitane mauge atĩrĩrĩ, "This is the common idea we share." Ona no tumĩrie mũndũ ũmwe witũ tuge atĩrĩrĩ, if you want a youth as a leader, nĩ ũndũ tũretĩkia okorwo twĩtĩkĩtie mũndũ mbeũ njĩthĩ nĩwe angĩ solve issues iria ciĩ directly affecting young people, can we even vote as a block? Koguo mbeũ njĩthĩ nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ twĩtĩkĩre gũkorwo part of the parcel of the system na twĩyumĩrie tuge ona ithuĩ nĩ tũkũrũĩrĩra, nĩ ũndũ Mau Mau, they fought for the liberation of this nation na matiarũire atĩ o mũndũ o mũndũ ciake, tiguo nĩguo manyitanĩire. Koguo collectively nginya mbeũ njĩthĩ nĩ magĩrĩirwo metũme na metĩkĩre gũtuĩka part and parcel of the system getha we can even demand. Tugaga this power in unity. No ngĩkorwo no niĩ ũgacari ndĩrathiĩ kwĩra the president elect, "Do this for the youth, do this for the youth," ndĩngĩta ayuthi 10,000 kuma Kĩrĩnyaga, na metĩkĩre na twarie na mũgambo ũmwe, they will listen to us. Haya, ndĩrenda heo ũndũ ũkwenda kuongerera, no nĩ ũreyũria atĩ ũrathiĩ kũhoya kura, ũgathiĩ ũkera andũ na andũ ethĩ, "Ndĩ na mũbango mwega mũno igũrũ rĩaku," no matirĩ kũu. Kĩndũ kĩrĩa ka ngĩ build on kana ngĩaka ũrĩa Gaceri aroiga rĩ, youth nĩ yakinyĩte handũ ĩgatuĩka disenfranchised na makaigua matarĩ part ya system. Kũmacokia rĩ, nĩgetha maiyũkie waki wa bũrũri rĩ, no kawĩra tũkũbatara kũruta, because rĩmwe nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ndoraga maũndũ mamwe mekĩtwo nĩ aciari aitũ na mĩaka ĩrĩa mekĩte, ngamaka mũno. Ũkona mũndũ ta Tomboya akuire atakinyĩtie mĩaka 30. Aina 39. Ena 39, right. Aingĩrire thirikari atakinyĩtie mĩaka 30, no kuona itemi rĩrĩa atemete thĩinĩ wa thirikari. Ũkona andũ angĩ a JM, ũkona mĩaka ĩrĩa marĩ nayo, no ũkona ithuĩ rĩ, he handũ hakinyĩte generation itũ twagĩte kũiyũkia mawĩra nginya kanitha-inĩ, family-inĩ, kũndũ kũingĩ mũno. Ũgakora mũndũ nĩ mĩaka nĩ ĩingĩhire no areka ta ngwĩciria nĩtwagĩire na iburi arĩ o njegeke ya mamu wao kana ithe, you get? Noguo noguo thirikari ĩthiĩte ĩgĩkaga, na noguo itemi rĩa kũnyita nginya wiki-inĩ wa kura na participate maũndũ-inĩ ma bũrũri ũkoretwo na he kĩndũ gĩtagwo social engineering that I think society itũ nĩ engineeretwo in a way ya gũtuĩka dependent. Na no maũndũ marĩa ndoka nganyitania ngauga atĩrĩrĩ, even economically nĩtũtuĩkĩte dependent na mabũrũri mangĩ. Mabũrũri mangĩ matingĩthũra tũgĩtuĩka dependent ũguo na andũ aitũ magĩkorwo matarĩ na mawĩra, tondũ someone benefits. There's someone who's going to benefit, he mũndũ kũ benefit wa bũrũri ũngĩ, tondũ rĩrĩa anake aitũ maikara ũguo matekũruta wĩra rĩ, mũchaina aragĩũka gũkũ agaka bara nĩguo na arakana ayuthi ao magoka gũkũ magaka bara na ũkona magĩtwarithia marori. So someone is benefiting and we must think about this thing globally. And by globally ndirauga atĩ o gũkũ bũrũri-inĩ. No nginya twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo social engineering na tuone interaction citũ as a country na mabũrũri marĩa mangĩ. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũyuthi wa Kenya atarathiĩ gũikia kura rĩ, beneficiary no, and a lot of times you find beneficiary ũcio rĩ timu, ona ti Mũkenya kana nĩ katele andũ anini me bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ we are exporting those opportunities. He mũndũ wona kanya rĩrĩa mwanake wa gũkũ akorwo ategũthiĩ kũiga ng'ombe ya iria nĩgetha endie iria rĩ, he mũndũ wona kanya ga kũ-import iria. Rĩrĩa mwanake wa Kenya akorwo ategũthiĩ mũgũnda athiĩ akarĩme mbembe nĩgetha a contribute to the basket ya irio cia gũkũ bũrũri rĩ, He mũndũ ka import mbembe. Rĩrĩa mwanake wa kũrĩa Western akorwo ategũthiĩ kũrĩma kĩgwa rĩ, igwa ciathiĩ cinyihĩte rĩ, he mũndũ wona kanya ga kũ-import cukari. Koguo kwĩ andũ arĩa waiguaga nona he mũndũ ũcoraga ngathĩti ya wacoraga cartoon, agacora imũndũ ingĩ cihana gĩ crocodile ũguo, cinyitĩte mabeca. Agacĩta cartels. Imũndũ icio rĩ, imũndũ icio rĩ Citaga advantage itũ andũ ethĩ kũrega na nĩ kũruta social wĩra. engineering, by the way. Social engineering ĩrutaga wĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu he kaũndũ tũngĩaria thaa ici na twarie nginya on national TV tũtangĩaririe mĩaka 15 mĩthiru ĩyo, na maũndũ mangĩ ma ta rĩu he advert ciokaga ũkona ta kĩmenyithia kana kĩmenyithia kĩa gĩtangatha kĩa maũndũ ta ma mũrimũ wa mũkingo kana kĩ maũndũ ma mũthemba ũcio. Tene ũhoro ũcio ndũngĩaririo in public. Marĩu makinyire handũ rĩu nĩ tũkĩmaiyũkio kahora. Ĩyo ĩtagwo social engineering. He hĩndĩ mũndũ atangĩokire ta ũyũ ena mũbuto e mũtumia mbere ya andũ, but we've changed over time. Ĩyo ĩtagwo social engineering. Na maũndũ mau rĩ, gũtuĩka ũngĩenda kũtherũkia kĩũra, ndũgagĩikie maĩ-inĩ mahiũ, njĩkĩre maĩ-inĩ mahehu, ũhiũhie kahora, kĩigua ũguo wega, gĩgoka gĩcenjetie rĩrĩ gĩkĩigua rĩ, gĩkagĩa lethargy, gĩtingĩhota kũrũga. Nĩ gĩkire atĩa? Nĩ kĩhĩire. It's the same thing society ĩno itũ rĩ. Kaũndũ ga corona rĩu tũkĩona thaa ici rĩ, maumĩrĩra maya tũrona rĩ, manjirie handũ haraihu mũno, na nĩkĩo ũrona bũrũri twanjirie kũgĩa na kanyamũ getagwo tokenism, atĩ ũgakorwo we no ũikare ũguo tondũ thirikari he ũndũ ũgũka ĩgwĩkĩre. Nĩkĩo wonaga kwagire ta rĩu issue ĩno ya bursary na tũkwaragia ũhoro wayo rĩ, he handũ hagire disconnect. Thirikari ĩgakorwo nĩ enda he handũ hakinyire mwana agĩtuĩka ti waku anymore, nĩ wa bũrũri, na hakĩgĩa handũ hatigara ũguo mũtiramenya mũndũ ũyũ nĩ waũ. Nĩ ũrakora Rĩu hĩndĩ ya kwa ciritũ rũhiũ ngũtinie hanini, hĩndĩ ya ciritũ matiendaga ũhoro wa basarĩ. Gũtiarĩ maũndũ ma Mũndũ mũthemba ũcio. nĩaconokaga mũno agĩthiĩ kũhoya mbia gwa cibũ kana gwa thirikari. Na nĩguo ndona ta he ũndũ kwendaga kuongerera, atĩ maũndũ maya maitũ, ona tũkĩgeragia, ona tũkiuga atĩ nĩtũrenda gũthiĩ gũthondeka mawatho ma gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, no nginya bado twĩcirie ithuĩ tũrĩ ta andũ ta bũrũri wa Kenya nĩte tũreka tũrĩ ta mbeũ njĩthĩ, ona tũngĩhota ku advance kĩrĩa kosi itũ kũgerera ambunge arĩa twathura. Na nĩguo ndĩrenda kũimbĩrĩria meciria ma wakiri Njeri na Gigi, tondũ macira wega mũno na cira ũrĩa marageria kũrehe haha metha-inĩ rĩu. Niĩ nĩ ngũũtumũrania biũ. Nĩ cira ũkoniĩ ma system kana system iria itũire, tondũ systems iria itũire nĩcio idefinaga development kana maendeleo mekũkorwo mahana atĩa. Hau tũkinyĩte tũtuĩte atĩ development nĩ kĩndũ gĩtagwo hardware, gwaka indo ici ciĩtagwo brick and mortar, atĩ waka bara, waka gĩcukuru, waka borithi, ũkamĩta development. Na nĩ njega na nĩ indo cia bata, infrastructure ĩna bata, no nĩ system ĩrĩkũ ĩno yoigire atĩ development no ũhoro ũkoniĩ hardware? No ũrarora software. Social development. Rĩu social development gũkũria mũndũ, na ũkĩanjia gũkũria mũndũ nĩ ũgũkora maũndũ gĩthomo kĩritũ mũno. Ta rĩu ithuĩ twĩ Nairobi. Nairobi nĩ cosmopolitan. Tũrathire gĩthurano. Gĩthurano kĩu ũngĩkĩrora results nĩ gĩgũkwĩra ũrĩa Nairobi ĩhana. Ũmũthĩ twĩna gavana mwerũ wĩtagwo Sakaja. Sakaja nĩ athurwo na kĩama kĩa UDA. Wĩyũrie nĩ kĩĩ gĩatũma Wanjirũ Bishop ndagathurwo senator, nĩ kĩĩ gĩatũma Millicent Omanga ndagathurwo senator na UDA. Nĩ tondũ software ĩrĩa ĩ Nairobi nĩ ĩkinyĩte handũ atĩ andũ acio metagwo Western no maikĩrie andũ ao kura na matigĩrĩre nĩ moya itĩ igĩrĩ cia Nairobi. Andũ aitũ merutanĩirie mũno gũtindĩka Sakaja, ũgakora andũ aitũ matinateithio gũtindĩka Wanjirũ na matinateithio gũtindĩka mũndũ wĩtagwo Millicent Omanga. Nĩkĩ? Nĩ tondũ system ĩrĩa tũkoretwo nginya gĩkũyũ-inĩ, ũngĩingĩra rĩu specifically gĩkũyũ-inĩ, nĩ ĩkinyĩte handũ ĩgathararia software ya mũndũ kĩũmbe, na nĩ historical. Ũngĩrora history, bwana Gĩthĩnji rĩ, mũgĩkũyũ software yake nĩ corrupted, tondũ o harĩa kĩhumo-inĩ rĩrĩa tũrathondeka bũrũri wa Kenya, kĩndũ ta concept ya hero, atĩ wĩ mwana mũnini ũrĩroraga ũ igũrũ, hero concept nĩ yathire ĩgĩthogwo biũ, tondũ nĩ kwagĩire hero wetagwo Mau Mau na ithaka. Hero ũcio wathiĩ mũtitũ, rĩrĩa oimĩrire akorire nĩ kwaheanwo wĩyathi wa maratathi, na wĩyathi ũyũ wa maratathi wa elevate hero ũngĩ mwerũ, ũrĩa ũretagwo collaborator, ũrĩa ũretagwo gakũnia, ũrĩa ũretagwo nyapara. Niwe weyoera mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩrarũagĩrwo, niwe weyoera nginya atumia na ciana cia hiro ũcio gũthiĩte mũtitũ. Rĩu mũndũ ũyũ akiumĩra nĩ egũthiĩ aciare mwana, mwana anjie kũmũria kĩũria, rĩu we ũreĩta hiro atĩ mũmaumau wĩ na macuĩrĩ maraihu ĩ, na arĩa me thirikari na arĩa mareyoera mũgũnda nĩ arĩa mũretaga makoraborĩta na arĩa mũretaga nyapara na ũrĩa mũretaga njararũĩ. Concept ĩyo thĩinĩ wa software ya mũgĩkũyũ ĩga corrupt nginya concept ya hiro, atĩ rĩu no ũtũgio mũno wĩ mũici tondũ ũrerwo we ũragera shortcut, nĩ ũrakinya harĩa mũndũ ũrĩa wĩna maadili mega atangĩkinya. Rĩu mũyuthi ũyũ no aikare handũ eyũrie, ndĩragĩtindanĩra na gĩthomo gĩake na ngũthoma graduate ndarĩkia, ũcio mwana wa makoraborĩta marĩa matũire we wĩra wake nĩ guaranteed, wakwa tondũ baba nĩ mbegũ ya mau mau ndarĩ handũ angĩthiĩ kũnjarĩria handũ ingĩingĩra thirikari-inĩ. Ũgakora software nĩ corrupted. Ũguo thirikari ĩno ĩraingĩra ũguo araigua ĩna ciĩranĩro software. Ta rĩu ũhoro ũyũ kwarĩtio wa yuthi, hena projects nene mũno ciĩkagwo nĩ thirikari, tũciĩtaga capital projects, nĩcio icio wonaga SGR, expressway na so on. Thirikari ya UDA yarĩkia gũthiũrũrũka kaunti ciothe cia Kenya, ĩroigire nĩguo ĩ he bata wa development ĩno ĩtagwo capital development ĩ, no nginya tũmĩreinjinie. Ũguo ũraigua Gigi akiuga social reengineering, gũkorwo na nginya economic reengineering ya kuga handũ ha gũkorwo na capital project capital intensive project, nĩ twanjie rĩu gũciroria nginya labor intensive projects. Nĩkĩ? Tondũ no nginya ũgĩe na solution ya mũcaina ũcio ũroka Kenya akaheana mawĩra mangĩrutwo nĩ mũkenya, no nginya ũkorwo na solution yayo. Nĩkuo thĩinĩ wa manifesto ĩno ya bottom up ũraigua UDA kiuga we will make a very big shift. Ya ndereti ĩyo nĩ ngũka kũrĩ we tondũ he ũhoro ũreyumĩria atĩ ona mwacoka mbunge kĩndũ kĩrĩa mũrenda kwamba gũbanga nĩguo mũrambĩte kweheria allowance cianyu cia ndarikana cia plenary nĩ mũrĩte atĩ SRC iga mũtirĩheagwo allowances. Na no ndĩraigua ningĩ ndĩronete mũmbunge wa Gonzirai, nĩ mũmbunge ngwĩciria kũrĩa Kinango kũrĩa kaunti ya Kwale, araigire ona ũngĩ ndĩretĩte haha aranjĩria macoka the first thing no nginya tũmenye kana tũrĩthiaga gũtwarĩra andũ aitũ tondũ ndũngĩthiĩ moko matheri kũrĩa irio cia mbunge. No reke twambe tũkie ũhoro wa rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Maina, nĩ tweyũria na twerora mathĩna maitũ atĩ nĩ marabatara nginya mĩbango ĩrĩa ũrathiĩ gũtwara maitũ atĩ nĩ marabatara nginya mĩbango ĩrĩa ũrathiĩ gũtwara kũrĩa gwaku ĩtwarane bado na ũkũria na kĩndũ kĩ andũ marekĩra mũhuko. Tondũ ndĩrona mũndũ araiga atĩ barabara ĩno yakwa ya rami-rĩ, na niĩ ndina kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, ndiramĩona ĩnguhĩrĩirie kana ta ĩranginyĩra. Mbica ona mawatho marĩa mũrathondeka no nginya matwarane na mabataro o ũguo kugĩte ũkĩanjĩrĩria. Ngwĩciria kĩarie nĩ atarĩria na mheshimiwa Gigi atĩ nĩ tũkwenda social reengineering. Nĩ ũndũ thaa ici tũkoretwo andũ aitũ magĩkumia siasa cia tokenism, na siasa icio kwanza nicio ikumĩtio mũno in the central region. Na ndĩrarikana he hĩndĩ ndathire handũ ngĩũrio andũ ma central in the past warora nĩ monekanaga ta marathura andũ a mũcu hakiri gũthiĩ kũma represent, nĩ ũndũ nĩ twokire tũkĩ glorify some things. Ũngĩkorwo ũrathura nĩ ũndũ ndakũhe 100 ĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na 100 rĩu rĩa gũkũhe ĩ nĩ egũthurwo, ndangĩthurwo parliament tiguo. Koguo nĩ tũkwenda nginya andũ aitũ matarĩrio, na niĩ nĩ njũĩ civic education nĩ kwendekana, na nĩ gũkoragwo na mbeca cia civic education, na niĩ ona ndirĩ ndona civic education ĩgĩkwo to that extent, nĩ ũndũ kĩgĩna kĩu gĩkoragwo kĩnene gĩa civic education, nginya mbeũ njĩthĩ makamenya okorwo nĩ AGPOI weũ nĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa, nĩ kwĩna pre-qualification ũthiĩ wĩikie hĩndĩ ya pre-qualification, okorwo nĩ tender ũthiĩ wĩikie hĩndĩ ya tendering process getha ũtuĩke wa gũteithĩka. Nĩ ũndũ ũngĩnjĩra angĩkorwo you expect from me directly tokenism, siasa icio ti sustainable. Ta niĩ ũngwĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa woman rep, nĩ njũĩ andũ aingĩ matirĩ bado maraguũkĩrwo kĩgĩna kĩrĩa heagwo the kitty, atĩ nginya ĩtingĩkorwo enough ya kũ run the entire county. Na nĩ ũrona mwanasiasa kĩrĩa ciake kũu social welfare macakaya nĩ ũretwo, okorwo nĩ harambĩ cia gũcokia ciana thukuru nĩ ũretwo, harambĩ cia kanitha nĩ ũretwo. Ona ngwĩkĩre just a quick sample, okorwo wĩtĩtwo harambĩ 50 mũthenya ũmwe the entire county, nĩ ũndũ that is possible. County nĩ nene tiguo, arabu ũtware o 10,000 10,000, na thaa icio ona nĩ mekuona ta mbeca nini, nĩ ũndũ they expect you an elected leader wagĩrĩirwo gũtwara kĩ mbeca nyingaingĩ. That's how much? 500,000. 500,000 one Sunday kana one day. Ito siasa yote sustainable. Koguo nitwagĩrĩirwo we re-engineer what we think leaders should offer. Nio ndahota kũruta wĩra mwega andũ mahe kĩ chance ĩyo. No ũngĩnjĩra every day you expect 500,000 from me getha muone tagu ndĩ mũtongoria mwega ĩ, then that will not work for the people na matikũ benefit in the long term. Kagombe, Gũcokia ũhoro wa social engineering gũcokio nĩ harĩa mũno nĩ ũratũma tũhingũke meciria. Gũcokio harĩa tuma. Yes. Bwana Kibaki agĩaka bara ĩno ya express highway rĩ, Thika super highway. Thika super highway rĩ, nĩ twahetwo nginya mathabu mayo na tũkerwo ĩkerĩha thutha wa mĩaka ĩigana ũna. Yarĩ na mathabu kona atĩrĩrĩ, wahingũra bara ĩyo nĩ kũhingũra itũra rĩna, nĩ kũhingũra mĩciĩ na nĩ kũhingũra, and this is the economic value yayo. Rĩu rĩ, ũngĩka ROI, he kĩndũ tũtaga return on investment, atĩ wa invest barabara-inĩ ĩyo rĩ, ĩgũcokia mbeca ciayo in how long. Mathabu mau ũngĩmeka ma bara iria ta rĩu tũraka na kũrĩa gĩcagi-inĩ, you'll be shocked at the disparity kana ũtiganu, atĩ ũgakora rĩu tũraka bara kũndũ kũngĩ, nĩ waigua hĩndĩ gwatuĩkaga no gũkũ kwa Rift Valley atĩ gwakagwo Kwa Moi, bara. gwetagwo kwa Moi. Kwa Hĩndĩ ĩyo Moi, tũgetwo kwa Moi, Kweragwo kwa Nyayo. Atĩ mbũri ikomaga bara nĩgetha cigue rugarĩ na makara mbembe Mbembe na ciume ciume bara. No aririkana maũndũ ta mau, ũkamenya bara ta ĩyo ndĩrĩ na return on investment. So what I'm saying is, maũndũ maya ma bũrũri-rĩ, tũgĩaka bara kana tũgĩaka kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, no nginya matwarane haha kwa haha na socio economic elements yayo, nĩgetha ũkauga atĩrĩ, bara ĩyo twaka rĩ, na nĩma no nginya twake bara, tondũ andũ ona matekũhũra biacara nĩ mendaga kũgera bara njega, nĩguo no nginya tũmateithĩrĩrie atĩrĩrĩ, bara ĩyo twaka rĩ, nĩ atĩa tũgwĩka tũ empower andũ aya kũhũthĩra bara ĩyo na njĩra njega. Mũhano ngwĩre, Gatũndũ rĩ, nĩ twaka bara ya kuma Gatũndũ Karinga flyover, no nginya twĩyũrie atĩrĩ, bara ĩno rĩ, tũgũteithia atĩa rĩu andũ arĩa maikarĩte kũu rĩ, tũkũmateithia atĩa nao nĩgetha mahote kũhũthagĩra bara ĩno menayo, magatwarwo ĩgakorwo nĩ ĩrarehe indo nyingĩ, nĩgetha ĩrehe iria, yumĩrie iria, yumĩrie mbembe, yumĩrie mboco, yumĩrie macani, yumĩrie kahũa, yumĩrie ICT, yumĩrie mawĩra mangĩ, wanyita ĩhũthĩrwo nĩ andũ a nduthi magĩthiĩ kũndũ kũhũra biacara. How do you help them? Ũndũ wa mbere niguo maũndũ mau tũrauga atĩrĩrĩ, wa mbere civic education, toguo Njeri uga, but more importantly avail money. Wa mathomithia rĩ, rĩu coka ũ avail mbeca, na nĩkĩo twĩna mũtaratara wa nyamũ ĩrĩa tũreta Hustlers Fund, na twetereire ũguo thirikari yanjĩrĩrie. Niĩ nĩ njũĩ mũtongoria witũ president elect William Ruto etiari already na mbeca icio, na nĩ abangĩte ũguo cikoneka na njĩra njega kũrĩa cironeka mbeca cia kũheana, cia kũheana, cia gũkombithia ngombo affordable na ngombo friendly kwĩ mũndũ, tailor made for that business. Tondũ ta rĩu rĩ, ũngĩthiĩ bengi thaa ici rĩ, thaa ici ũngĩthiĩ bengi, ũthiĩ bengi ici itegwo ta marĩtwa, ũthiĩ bengi ĩmwe tawe tuge for example kana tawe uge nĩ wenda 100,000, most probably kũheo ĩ overdraft kaũndi atinio 10% upfront. Koguo wendaga ngiri igana rĩa 100, ũnengerwo ci ngiri 90 ta Fuliza, ũrĩhe ci ũrĩhe cost ya 10,000 na rĩngĩ nĩ ũkarĩha next week. You see, mũndũ ũkwendaga gũthiĩ kwanjia kabiacara ga kũrehaga mbembe kuma bũrũri ũngĩ, kuma itũra rĩngĩ agoka akarehe Gatũndũ taũni kana akarehe Nairobi rĩ, ndũngĩmũhe ngombo ya mũthemba ũcio, tondũ biacara yake kana baita yake kũrĩrwo nĩ kĩ nĩ cost ĩyo. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩu mũempower. Na by the way, ũngĩciria ta rĩu ũhoro wa cost na KJ nĩ akoretwo mbunge rĩ, nĩ ũririkana watho ũrĩa warehirwo mbunge wa kũ manage ngombo nĩ wagĩire na impact nene mũno kũrĩ small and medium enterprises, wa Jude Jomo, nĩ warehire, tondũ bengi nĩ ciaugire atĩrĩrĩ, nĩ tũgwĩka ũguo Gũkombithia ĩ. andũ kĩũmbe irĩ gũkombithia thirikari. Gũkombithia- Ĩtagwo ciaka. No, you see, first of all, nĩ watho ta rĩu watho ũcio wa Jude Jomo kĩrĩa wekire rĩ, bengi ciaigua ta ciahinyĩrĩka, ciaugire atĩrĩ, he basi, tondũ tũtikwenda kũndũ kũu nĩ kwagĩa risk mũno rĩ, tũtikũmakombithia, ke tũkombithia andũ arĩa matarĩ na kĩ. Ũkĩona bengi cikĩanjia nginya kũgũra government na treasury bonds, makona ma invest na gũkũ handũ ha kũ-invest kwĩ mwana i. So mawatho mau nĩmo mamwe tũrenda kũ reverse, nĩgetha bengi ĩno note kũmĩra rĩ, tondũ wĩra wa mbunge nĩ ũgathondeka mawatho, ũgaikara wĩ haha, ndũgathiĩ kwĩra mũndũ wĩ Laikipia akoe rũni, nĩwe ũkamenya atĩ rĩu no ona bengi nĩyo ĩgathiĩ mwĩre, rĩu nĩtũraheana rũni ngombo ĩhana ũna, ĩhana ũna, ĩhana ũna, rĩu no ũke wĩke atĩa. Angorwo nĩ mũndũ wa saruni, ũkamwĩra atĩrĩ, wĩ harĩa Gatũndũ, mũndũ ũrĩa ũra manage, angorwo nĩ harĩa Family Bank, angorwo nĩ Ng'ang'a Moses, agathiĩ rĩu akera andũ ake, rĩu rĩ, mũngĩũka watho nĩ ũracenjirie, no hote gũkombithia mbeca ũthiĩ ũgũre njuĩrĩ, watuma rĩ, nĩ ũkũhota kuona mbeca cia gũcokia. We must now get to the software, na nĩguo KJ arauga. Twakire ũngĩrora rĩu kũratuĩka bũrũri ũrakũra at 5%, but what development is that? It is actually capital intensive na hardware, tondũ nĩ bara twakĩte na SGR na airport na andũ. No No social so, capital. Social capital rĩ, na software rĩu ya ku actuate capital ĩno twaigĩrĩra haha ĩtuĩke rĩu mbeca na ĩtuĩke ya economy, ĩtuĩke vibrant kana economy yanjie gũteng'era rĩ, tũtiĩkĩte ũguo. Thank you. Ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩgetha KJ nĩ ũkũreact ũguo gwatuĩka atĩ mwacoka nĩ mũrendi nĩ mũreciria kana mbunge nĩ maraiga macoka kĩndũ kĩrĩa mekwenda kĩa mbere nĩ gũcokeria allowances ciao cia harĩa me plenary na maũndũ magĩtiganĩte na ũhoro wa NCDF ĩcoke, tondũ gũtirĩ kĩndũ mũrĩgĩthiaga nakĩo moko matheri. Na nĩ ngũcoka kũigua reaction yao ya mũico, tondũ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria tũgĩcokereria ũhoro ũcio wĩgiĩ nĩ tũgũcaria mawatho rĩu mekũkĩhota gwĩtwara. Nĩ twanjia ku identify problem. Ũngĩrora ũrĩa wothe mwacira nĩ mwa identify harĩa problem ĩrĩ, mawatho megũkorwo magĩtwarana na mateta mau manyu na mathĩna mau mothe rĩ, no tũmone mbunge. Twamba tũikĩrie tũgĩcokereria. Ririkana twĩna KJ, twĩna mũndũ wĩtwo Kagombe na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wakiri kana woman rep mũthure wa kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, Njeri wa Maina. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrora ũhoro wa itemi rĩa mbeũ njĩthĩ kana itemi rĩa atongoria ethĩ arĩa marathurirwo na mathĩna marĩa makoretwo marĩ kũrĩa ground kũrĩa marathiĩte kũhoya kura, na rĩu maũndũ marĩa mamarorete kana me mbere yao magĩthiĩ na mbere gwĩcaria mawatho kana gũthondeka mawatho kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. KJ nĩ ngwenda kũigua woni wake wĩgiĩ ũhoro atĩ nĩ mũraiguĩte mwahacwo mũno hĩndĩ ĩrĩa SRC ĩraigire atĩ mũtiagĩrĩire kũheagwo mbeca cia gũikara, sitting allowances, na ndaigua kũringana na ũrĩa kana watho ũrĩa ambunge aingĩ marauga kana ũrĩa mbunge ĩrenda ya 13 nĩ atĩ yacoka nĩ kwamba kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa kwehererio allowances, atĩ tondũ nĩ mateithagĩrĩria mũno. Niĩ ndiũĩ ũrĩa mbunge ĩroiga, tondũ mbunge ndĩkĩrĩ ĩrahingũrwo tũkaigua. Ũrĩa ingĩmenya nĩ ũrĩa kĩaria ĩroiga. Na Gĩthĩnji nĩ tũkoretwo nawe haha and ngakorwo na show ingĩ cia RMS. Na nĩ twarĩ haha kĩrĩrĩmbe-inĩ ona itarĩ ndĩrathurwo ihinda rĩu rĩngĩ, na ngĩheana mũrũgamo wakwa ũkoniĩ mĩcara ya mbunge, atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ itengo na ACC ihetwo wĩra wa kũruta wĩra ũcio. Angĩkorwo SRC nĩyo ĩhetwo wĩra wa kũramata mĩcara ya mbunge, nĩguo tũkũrũmĩrĩria angĩkorwo matirĩ handũ marahinyĩrĩria mũmbunge. Reke ngũthomere ũrĩa maraiga: "New MPs will challenge the gazette notice that scrapped sitting allowances Nĩ in acio plenary marauga ũguo. session, failure to which they will embark on a process to disband the Salary and Remuneration Commission." Ĩno nĩ kũringana na ngathĩti ya Business Daily. Ĩni no nĩ ĩrakuoti nũ Ndĩkuotĩte. Tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũmbunge, aya nĩ ajumbe, atiguo maroiga atĩ wa mbere ũhoro ũkoniĩ mĩcara ya mũjumbe ĩyo ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ĩraramatwo nĩ SRC na nĩ ĩrĩ na recommendations iria ĩmĩkĩte. Wa kerĩ, kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩa NGCDF, nĩ tũkwenda tũtherereie mũkenya nĩ atĩa gũrathire. Cira ũcio ũracirirwo igoti-inĩ, ũracirirwo wĩ cira mũraihu mũno, watuirwo kũrĩa lower courts, ũgĩthiĩ appeal, ũgĩkinya nginya supreme. Na cira ũcio waciragĩrwo nĩ CDF ĩrĩa yarĩ ho ya mheshimiwa Karũe ya 2013. Warĩ watho mwega mũno, no rĩrĩa katiba yacenjirie nĩ kwagĩire na mateta atĩ CDF ndĩagĩrĩirwo kũruta mawĩra marĩa devolved, na nĩkĩo mwaka wa 2015 nĩ kwagĩire na NGCDF Act ya 2015. Ũguo ũcio ũraikirio na nja nĩ cira wa CDF ya 2013. CDF ya NGCDF 2015, niĩ to my mind ndigwĩciria nĩ hutie, na nĩkĩo ithuĩ tũrenda tũcoke mbunge na ihenya tũthuthurie itua rĩu rĩratuirwo nĩ igoti, tondũ NGCDF niĩ no njuge without any fear of contradiction atĩ nĩyo the most effective devolved fund mũkenya arĩehe. Ngoiga ũguo nĩkĩ? Tondũ ongo ndĩ itũra ta rĩrĩ rĩtagwo Nairobi City County, ndarora ũrĩa twĩkaga o mwaka o mwaka, nĩ tũheanaga kĩgĩna gĩgũthiĩ kũrĩ county ya Nairobi gĩtagwo thĩinĩ wa Division of Revenue Bill. Ngarora mwaka ta ũyũ wa last year, Nairobi no ĩgaĩrwo indo cikinye ona birioni 20 na kĩndũ kana birioni 30. Wacoka ũturanĩre na revenue ĩrĩa Nairobi ĩkũngania, ĩũnganie birioni ingĩ 20, ũkona ũtonga wa Nairobi City ũrĩa devolved no ũkinye nginya birioni 40, atĩ ndagurĩti njagĩrĩirwo kũigua koritũ ka birioni 2 o mwaka. Ka maendeleo ma county no ndacoka ndagurĩti ndacaria maendeleo mau ngamaga no ũngĩũrio Milioni ira 100. No ũngĩũrio kũrĩa mbia cia CDF irĩ, mũndũ wa ndagurĩti nĩ egũkuonia atĩ thĩinĩ wa mĩaka 5 cukuru ciothe cia public cia primary nĩ tũcicoketie riri na ti kũcihaka rangi, imwe nĩ reconstruction. Tũrakorire macukuru maretagwo condemned as unfit for human occupation, atĩ ona kĩara kĩa ngũrwe nĩ kĩegega kũndũ kũru. Tũracokia cukuru ciothe cia primary riri na hinya wa CDF. Twĩ cukuru itũ ya gatano rĩu nĩyo tũrarĩkia ya secondary, cukuru ciakĩtwo kuma mũthingi ikarĩka cukuru 5. Twĩna ituo cia borithi cirehete ũgitĩri thĩinĩ wa matũra. Twĩna ituo cia macibũ, atĩ macibũ maitũ mothe nĩ twamarutire obici-inĩ cia mabati. But more importantly, na kwarĩrĩria cira ũrĩa uma haha mbere, nĩ atĩ o mũndũ ekũnyita itemi rĩrĩkũ kũiga nginya aya twathurwo tũrĩ atongoria makĩria ma maũndũ ũrĩa matũire, no nginya kũgĩe na innovative leadership. Innovating leadership nĩ ĩmwe ya njĩra iria tũgũcenjia software nayo. Ngaheana example, tũrathire tũrakora nĩguo nĩ gwakagwo hardware ya macukuru na tũrekaguo ndagurĩti, no twarora mwana ũrĩa ũroka kĩrathi kĩu nginya ona ithuĩ tũramaka. Nginyagia tũgĩkinya handũ mwaka wa 2020 niĩ nĩ ndatuire itua no nginya njarie njĩra ya ũrĩa tũkũrehe irio thĩinĩ wa macukuru maitũ. Na Dagoretti South constituency nĩ ĩratuĩkire the first constituency and the only constituency yet gũkorwo na a comprehensive school feeding program. Twathire tũgĩaka riko harĩa cukuru ĩtagwo ya Mũkarara tondũ yarĩ na space. Tũgĩaka riko inene rĩna capacity ya kũhe ciana 20,000 irio o mũthenya. Ũmũthĩ thĩinĩ wa program itũ tũ onboardĩte ciana 10,000 irarĩa irio ici iretwo cia kĩarie school feeding program ya Dagoretti. Mwana akarĩa gramu 300 ma irio. Before we knew it, ona tũtinanina mĩaka 2 tũranjirie kuona improvement ya performance, tũranjia kuona ciana itiratĩra cukuru, tũrona ciana nĩ irathoma ũrĩa ciagĩrĩire. Ũguo nĩ kuga ona ũtongoria ũyũ ũraingĩra, ona tũgĩkaga maũndũ marĩa tũgwĩka collectively twĩ thirikari, marĩa tũgwĩka collectively twĩ ya bunge, o mũtongoria nĩ ekũnindi gũkorwo na idea ciake innovative iria irasolve mathĩna marĩa me gwake mũciĩ. Ũguo ngoiga atĩrĩrĩ, kĩgĩna gĩa CDF ti kĩa mũjumbe, ona mheshimiwa GG Kagombe ndarĩ na role ya egũkorwo agĩplay thĩinĩ wa NGCDF ya Gatũndũ, ti cia mũjumbe. Mũjumbe ararũĩrĩra a devolved fund ĩna ngũrani na mbeca iria ithiaga county, tondũ county maheagwo mbeca me executive. GG Kagombe gwake Gatundu South maheo NGCDF, it is a conditional grant, ndĩiyĩkaga na waiya no ũkũnyita mbaũ, tondũ angĩthiĩ akore gacukuru getagwo Kagira Primary School, andũ acio moige marabatara kĩoro, mbeca igĩkoima treasury ikoragwo ciandĩkĩtwo kĩoro gĩa Kagira Primary School, na gũkagĩa na committee ĩkũrũgamĩrĩra wĩra atĩ ikiuma kũrĩa ithiĩ NGCDF ciũke kamĩtĩ-inĩ, no nginya iramatwo nginyagia itigĩrĩre ciaruta kawĩra karĩa kagĩrĩire. Ũguo NGCDF nĩ tũgũcoka kuo na tũrore watho ũyũ itua rĩrĩ rĩratuirwo kana nĩ rĩrahutia NGCDF 2015 nĩguo tũ correct harĩa tũngĩ correct. Ndenda your final thoughts. Nĩ twaria mũno maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa wĩra wa mũmbunge na wĩra ũrĩa wĩ mbere yanyu na mathĩna marĩa maratwarana na mwananchi na itemi rĩa bado rĩa mwananchi gwĩtwo gweterera tokenism. Rĩu rĩ, maũndũ mau ngũmanyitania maũndũ matatũ. Wa mbere o toguo KJ uga na nĩngugĩte haha gatene ngauga there is the law as is and the law as it ought to be. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩ mbeca icio cia CDF nĩ ũngĩũrie ũgĩthiĩ kũrĩa kĩanda ũrie mangĩenda atĩa o mangĩenda cikorwo ho, tondũ nĩcio mbeca iria imakinyagĩra na mahotaga kũramata na raithi biũ. Na ndauga atĩrĩrĩ KJ ũtanoka nĩ gũkũrĩtwo, ndauga atĩrĩrĩ that for me situation ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo rĩ, twagĩrĩirwo to achieve the ideal situation atĩ ministry ya gĩthomo ĩgakoragwo nĩ ĩhotete ku afford gĩthomo na nĩ ĩhotete kũ map out mwana ũtangĩhota gwĩtwara thukuru na ũrĩa ũtarahota kũ feed ĩka feed as a ministry, but we are very far from that as yet. So for now the affirmative action measure Is NGCDF, tondũ tũrĩ o economy nini na ngwĩra twikara na tũrũaga na ma economy ma mĩaka 200 ma kĩndũ, nĩyo tũhingũragĩra gũkũ rĩrĩa twanjia kũruta biacara. Koguo rĩ, niĩ am pro NGCDF, na for now kana ihinda-inĩ rĩrĩ, mũndũ wĩ kũrĩa kĩanda ũraikia mũikia wa kura wa njikũ, ũtangĩmũhe CDF no wamũhinyĩrĩria. No tũreka atĩrĩrĩ, o tũrĩ o hau no tũrathiĩ tũgĩethaga mawatho makuga atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩgakinya ha, tũkinye ta mabũrũri marĩa mangĩ, atĩ to nginya mwana atĩ ũthiĩ ũmũthondekere gĩtharĩ, tondũ you see, it's a global thing. Mwana ũcio ũtarakorwo, mwana ũcio ũrathiĩ akaheo irio thukuru, agoka na akaperform wega gũkĩra last year rĩ, what does it tell you? It tells you that there's something economically wrong in our setup, tondũ kuonania mwana ũcio rĩ, mũciĩ kwao rĩ, gũtionekaga irio njiganu cia gwĩka atĩa? Cia kũrĩa. So mathĩna maya mothe no nginya tũgakinya handũ twambe tũmafix mothe, then we have a working economy ĩ mĩena yothe nĩ ĩra flow, nĩgetha ministry rĩu ciaheo rĩ, angorwo nĩ barabara rĩ, Kenya Roads Board ĩkura kana ĩkera kana ĩkenha, ĩgakorwo nĩ ĩbangĩte mĩtaratara ĩyo yothe, nĩ ĩrahota gũthiĩ ĩkamenya na harĩa mũhara ũrĩa hahana nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hakĩfixwo, ona mũmbunge ũtarĩ ũreka atĩa, ũtarĩ ũrakinya, tondũ nĩ kona resident engineers na maũndũ mau. But for now, and I think for the next few, na ndakorwo ndaheana example, ndauga nginya ya women rep rĩ, it is an affirmative action that the constitution yo yaheanĩte, ĩkĩonaga magĩikara mĩaka 25 kana 30 rĩ, nĩ magakorwo tũkinyĩte handũ andũ magathiaga magathura andũ moka mbunge rĩ, mũthiĩte mũgathurwo na kũu, mũgoka mũiganĩirio inyuothe mwĩ arũme na atumia, wanyita. So for now I think that ends the debate for NGCDF, but he kaũndũ itangĩthiĩ taugĩte. Nda ndĩrokire haha ngĩambata Westlands, ndakora Microsoft mahingũrĩte wabici nene mũno harĩa rũgongo ya Microsoft, which is a good thing. It is an international company, ICT company, very nice. But Kenya, in the world we are lauded kana nĩ tũheagwo ngerenwa ya gũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa wa ICT. For example, nyamũ ĩrĩa twĩtaga mobile money kana M-Pesa. Mobile banking, ũhoro wa M-Pesa na app icio ingĩ rĩ, Kenya ĩ kũndũ kũnene mũno thĩinĩ wa thĩ, ĩ rũgongo wa nginya mabũrũri developed ta America, ũhoro witũ wa mobile banking na accessibility yayo. Na warora rĩ, innovation ĩyo, na KJ nĩ akorwo akiuga ũhoro wa innovation ĩyo, innovation ĩyo nĩ ya bũrũri ũrĩkũ? Wa Kenya. Twĩna innovators aingĩ mũno na nĩ anake anini, no innovators aya rĩ, watho ũrĩa twĩ naguo rĩ, matihotete kũiyũkio. Ũngĩrora programs kana apps ta cia SAP, cia kana cia point of sales iria tũhũthagĩra, ũngĩthiĩ supermarket, tũhũthagĩra nyamũ cia kũraya mũno. Thirikari wamĩthikĩrĩria, nyamũ iria ĩrahũthĩra kĩ kĩa eCitizen na nyamũ iria ingĩ, we have imported all of them. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda twarĩkia rĩu harĩa mũrakinyirie, nĩ tũthondeke hub, na hub ĩno ti ya incubation, nĩ hub ya kũhetũkia ya gũteithĩrĩria gũthondeka mawatho. Na nĩ njũĩ tũgĩthiĩ nyamũ iria twetaga county forum, twahotire gwĩciria ũhoro wa nyamũ ĩyo na tũkĩrehe andũ a ICT hamwe, nĩgetha rĩrĩ, we are losing Na twĩke guo Rwanda ĩtanĩka guo. Yes, tondũ tũra lose mbeca to the international IT companies, almost half a trillion every year. Ũngĩrora ma licenses iria cirĩhagwo gũkũ bũrũri nĩ kambuni ta ĩno yanyu, license ĩrĩa tũrĩhĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩhũthĩra app ici cia Facebook na iria ingĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmemerekia ũrĩa ũramemerekia, licenses iria irarĩhwo nĩ andũ arĩa marahũthĩra Microsoft wabici-inĩ cia thirikari, licenses iria irahũthĩrwo kũramata biacara Safaricom na kũndũ kũrĩa kũngĩ, iria licenses tũgũraga as an economy globally, as a global, all of us, Kenya as an economy, we must rethink it and we must start encouraging andũ aya nini. Ka app duka ya Tuskys yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩra ICT apps locally developed. Thank you very much. Ndenda your final comments. Na kana Ngwĩciria- angĩkorwo he kĩndũ ũngĩenda kũ react kuma kũrĩ arĩa mauga. Ngwĩciria KJ no atwĩre mbeca cia plenary ũrĩa icamaga. Nĩ ũndũ tũronekana ta gũcikora. O inyuĩ mũtirakoretwo mwacama. Tũtirakoretwo twacama, no nĩ ũrĩa ndĩngiuga nĩ atĩ nĩ respected from a personal viewpoint independence ya institutions cia Kenya. Koguo ngwĩciria sources iria iraquotwo makiuga atĩ twacoka parliament, first order of business atĩ nĩ kũthiĩ kũrũa na SRC, ngwĩciria that is wrong, nĩ ũndũ SRC akorwo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mahetwo na nĩrĩo itemi rĩrĩa manyitagĩrĩra, akorwo in their wisdom maronire nĩ wega marute mbeca cia plenary sessions, hatirĩ na mbara na mũjumbe athuragwo getha arepresent andũ. Koguo just doing the bare minimum ya gũikara in session, ndireciria hau no hakorwo na mbara angĩkorwo your will Ya guthii guthurwo ni guthii gu perform your task. On the other hand, siasa cia tokenism no nginya tugerie gucinina, ni undu siasa icio nicio nginya ukoraga ni cira nginya encourage members mecirie kuria mangiruta mbeca cia gutwara, ni undu angikorwo mbeca ciaku nginya iria urarihwo ri itingĩigana go sustain the social needs of the society, immediate needs, the tokenism needs, nĩ ũgwĩciria you have to come up with other solutions kana other ideas ya kũrĩa ũngĩruta mbeca icio. Koguo ngwĩciria it is a collective responsibility nginya from the society. No nginya onao matũnyitĩre, matũ support, ma understand the role kana mandate ĩrĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ kũruta parliament kana kũmarutĩra ta Wanjikũ, getha tũhote gwĩka atĩa, gwĩkĩra mikakati ĩrĩa ĩkũhota nginya ithuĩ tũhote kũruta wĩra. Na niĩ ona kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ ndauga, and I have pronounced myself, it is very important thaa ici, onokorwo nĩ tũgakinya handũ tũkorwo na seamless we have a seamless kiria formation ya atĩ mbeca ici ciauma, thirikari nĩ ĩramenya, ministry nĩ ĩramenya hena mwana nĩ aha. Those things will never end. Nginya in the developed countries and in the developed democracies ta UK, kwĩna andũ homeless, kwĩna student loans. Koguo maũndũ macio matigathira because society changes and gũtigũka atĩ kũiganane. No, we need to minimize as time goes, na twagĩrĩirwo to work on solutions getha tuone ũrĩa tũngĩnyihanyihia, at least andũ makorwo nĩ marakinyĩrwo directly from the national government. And at the end of the day, gũtirĩ hĩndĩ mheshimiwa akoragwo nĩwe ena direct access to that money. Ona ni mbeca cia NGAAF, gũgũkorwo na county coordinator and a committee, na no nginya ma approve project ĩno rĩ nĩ ĩrarutwo, and I have to file returns with the national board. Koguo at the end of the day, ti atĩ nĩ mbeca tũroya nĩ ũndũ wa Wanjikũ na nĩ Wanjikũ tũracaĩra. Thank you mũno. Ndakena mũno nĩ ũrĩa muoka na ndakena mũno. Nĩ ngwenda tũ recognize mũndũ ũretwo wa wĩra wa Njirũ rĩ, ara recognize nĩ UN nĩ ũndũ wa kũrehe kĩndũ gĩtwo food for education na kũteithia na ũrĩa na mũrutaga wĩra nake ũhoro wa gũ subsidize cost of food. And we need to celebrate her. Mũirĩtu ũyũ ũretwo wa wĩra Njirũ rĩ, nĩwe tũpatnaga nake mũbango-inĩ ũyũ wĩtagwo food for education. Na ũrĩa tweka Ndagurĩti, harakinyire handũ Governor Sakaja, senator, aroka Ndagurĩti, arona ũrĩa tũreka kũu na mũtumia ũyũ wĩtagwo wa wĩra Njirũ. Governor Sakaja arekĩra thĩinĩ wa manifesto yake atĩ nĩ egũkorwo na comprehensive school feeding program for Nairobi County. Tũgĩthiĩ gĩthurano, mheshimiwa deputy president hingo ĩyo nĩwe rĩu president elect, arerehire we mwenyewe nginya Mũkarara Primary kuona gũkũ kwĩna irio irarĩo cia cukuru. And ultimately, ajumbe aya nĩ megũkwĩra thĩinĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza kwĩna school feeding program. So nĩ twagĩrĩirwo gũ celebrate innovation. Ũcio nĩ mũkenya wĩkĩte na irio ũrĩa Gigi aratwĩra twĩke na IT. Thank you mũno. Tondũ we agĩthomeire nutrition, akanjia organization ĩno ĩretwo Food for Education, agakinya handũ atĩ no apatne na kũndũ ta gwitũ rĩu Dagoretti South NGCDF tũkorwo na program ta ĩno ya irio. Asante. So Thank we you mũno. celebrate her. Thank you mũno, madam Na Jerry. ũhoro ũyũ wa mĩcara rĩ, I think it's important ko andũ mamenye. Rĩu andũ moigaga njumbe no mĩcara mararĩa, nĩ mekwenda mamenye nginyagia bunge kuo kwenyewe ajumbe matiganainie mĩcara na allowances. Ta rĩu mũjumbe wa Nairobi, niĩ nĩ ndĩracavire mĩaka 5 itarĩ kĩndũ gĩtagwo mileage kana car allowance, tondũ kĩwatho ũrĩa SRC marathondekete maroigĩte mũndũ wa Nairobi ndaranidi gũkorwo na mileage. No arora he mũndũ wĩ kũndũ ta North Eastern ũrarĩhwo nginya ciringi mirioni 2 o mweri atĩ nĩ transport allowance. Ũguo na mbunge ĩyo nĩ ũgũthiĩ ũkore na njumbe matiganaine kũringana na mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo. Na ndireciria No mũndũ ũcio wa twacagwo ndireciria mũndũ ũcio wa North Eastern inũkaga o mũthenya. Ona acio amwe metagĩrĩra, ona no ũkore arainũka maita matatũ mwaka, no akinya gwake arakinya ta Father Christmas, tondũ rĩu ena indo. No ngoiga ũũ atĩ nĩ gũkoragwo kũrĩ raithi mũno kũ bastardize mbunge yothe. Mbunge yanyitwo nĩ Mwangi nĩ atũcorire twĩ tũtũkũrwe, rĩu metagwo MPs. No ũngĩthiĩ ũrore nĩ harĩ ambunge magĩrĩirwo gũtuĩrwo o mũndũ mũndũ kĩũmbe. Tondu bunge yanyitithanio yakũmbwo ta marigũ, ĩkoragwo ĩ punching bag njega mũno. No ũcio tiguo tuma. Asante. Tuma wa kwĩyũria ũhoro ũkoniĩ social engineering, na ngwĩciria nĩ wa Na ngwĩciria na ndũ ũcio wa gũthondeka kĩndũ ta kĩu kĩretwo food for education kana maũndũ ta macio, maũndũ maroka na solution ya mathĩna marĩa twĩ namo o twetereire tũtarĩ tũramba kũmekĩra kĩwatho-inĩ. Very true. Asante, thank you mũno, Jerry wa Maina, na wacoka geithanie kũrĩa Kĩrĩnyaga na tũgakwendera wega ũkĩruta wĩra waku. Menye no ũkorio ciũria mĩaka 5 yathira. Ĩyo nĩkĩo ndĩroria mwananchi wa kawaida nĩ aroria, nĩ ararora wĩra ũrĩa Nĩaroria. waruta na maũndũ marĩa wamwĩrĩra. Haya, mũndũ gwĩtwo Njinji Kagombe, nĩtikara no mũrikara mũgĩũkaga, nĩ ndakena mũno ũthĩ wacoka geithanie kũrĩa Gatũndũ South. Mũgeithie. Na ũkĩmenye nĩ wĩra wanjia, arĩa marenda gũkweheria nĩ manjia campaign, we nĩ wĩra wanjia. Ngai Ngai no akwĩre gũcoka hatikoragwo he haũthũ. Ĩĩ, nĩ njũĩ ũrĩa kũgĩkĩrĩte kũrĩa Asante kwao. sana, ndakena mũno. Yuma ndereti njega na nĩ njũĩ nĩ twanora mwĩroreri witũ wa Inoro TV. Asante acio ageni nĩ wakĩigua arĩa tũkiuma nao na tũkwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota gũthondeka maũndũ maitũ na nginya gũtwarana na mawatho marĩa mangĩkorwo magĩtwarwo kũrĩa bunge-inĩ, na andũ aya ethĩ no tũgĩikara tũkĩmetaga arĩa mathurĩtwo kũndũ gũtiganĩte, tũigue kana meciria mao na maũndũ marĩa marenda gũthiĩ gwĩka mbunge nĩ maratwarana na mathĩna marĩa marĩ kũrĩa macinani. Nĩ tũna maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩrũrĩrĩra. Ririkana no kũrathiĩ na mbere na ũhoro wa orientation, no ũrathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ mũthenya wa ira na ũmũthĩ, ambunge magĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩgetha mahote kũingĩra mũtaratara-inĩ wa thirikari na makĩria thirikari ĩyo ya bunge. Na icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe iria irathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri, oka makeyandĩkithia, mũndũ agakĩheana maũndũ make, nĩ twagĩtarĩrio ũrĩa kũrathiĩ na mbere kuo. Ningĩ no tũgũikaria maitho maitũ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Supreme, kũrĩa kwĩna ũhoro wĩgiĩ gũcokia mawĩira kũringana na mũndũ mwena ũrĩa akĩrĩa anga ũrarĩ wa gũthitangwo, anga wa ũrendwo ũcokie. Nĩ hĩndĩ andũ marathiĩ na mbere na gũcokia mawĩira mao, na tũgũthiĩ na mbere na kũmarũmĩrĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte. Citonjĩraga wa gĩthiĩ cemanie nayo na ciahanda thaa 7 hĩndĩ ya mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Tindia wega. Thank you very much.